mirimu ya mbaa na kimuhu urimi-ini waku wa ngano. Dawa ya 5 star ihukagia mirimu ya kimuhu urimi-ini wa mbaa na ngano na mirimu ya mbaa urimi-ini wa waru na nyanya, na ikanina maroro maria magumagira muguka na mira. Dawa ya True Star ihukagia mirimu ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee hari kahua. Ni undu horo makiria hura 0726245354. Farmers Choice mari muharini wa mbere kurumbuia kirio ria mathaini ma rucini, raji ona kana snacks, amu ni makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu, ni gikeno kia mahinda mothe. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwana thibitari, mwene nyumba ni aretie rent, mweri wikona na mushara nduri hakui kuma. We ni ndi thirikari-ini no maundu mandituhire muno, ona ndie ngwambiriria ku. Haya kuguo kwina MyMobi, ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta. MyMobi ni maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi, urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Mío, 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 no. On fire, too easy. Just give me by uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make I gapa, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka go. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro shesheni hakuhe nawe. Igira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wigwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuduka. On fire, too easy. Just give me by uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my life now. Make I gapa, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka go. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Inoro shesheni hakuhe nawe. No idre tora
Kumangoroine, tondongahinya, tonekaneire, leo inaira Sayuni. Sasa njoni tuimbe nyimbo za ushindi kutoka mioyoni, sababu Mungu ametukumbuka. Sasa twaimba nyimbo za Sayuni. Sasa njoni tuimbe nyimbo za ushindi kutoka mioyoni, sababu Mungu ametukumbuka. Sasa twaimba nyimbo za Sayuni. Mio loco. Alililili on fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye Sabigano they too like dogs. Zimshika wa Everybody telling me to. you are my love. The love of my pain, make I gafa, and you love it, and I come on in. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Shesheni hakuhĩ nawe. Etagwo Samirungu amegwetanĩrwo na Christina Shusho aruru etagwo atoine rwĩmbo rwakinya ndagĩka 24 icio nĩcio ihetũkĩte thutha wa thaa 4 cia rũcinĩ tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka wa 2025. ĩno nĩyo Jumamothi ya mbere ya mweri mwega wa kanana tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live kwambĩrĩria rĩu o nginyagia muda wa thaa mũgwanja cia mĩaraho 2299 Inoro KE Juguna Elimu Official and of course DJ MA CJ. Oh yeah. Wewe. Aye. Ni aje. Rugira ndigocoka kugo uguo. Rore ndirekeria kiratekera hau kavori mwingi. Ayo, is it? Tasia. Rugira rekejekira gaka. Kaligo. Nani mwingine wewe? Ndiuga memero yakwa ndo ngamba gugo ndauma mogithie ndigo ndingihota kwaria ngumana noguo ukoretwo kiria thina na mugambo ri urauga thondeke kanyamu karauga nani mwingine wewe Tomaso tole turahathi na muno utuko igagituro na timeria itanya-ini riaku ria gwetha kihonia ri urathondeka kanyamu karoiga nani mwingine wewe ainyago kabatoni kuiga atiriri iri uhoro kiri munene atia we ni uhoro kune riu matuku maya ri itanya-ini ria gwetha wagiriru wahinya hakoiga nani mwingine wewe Ame mundu akiari ugo no nginyo wiki ati wigathe kaundu nigetha ume itangora tabauge utari kindu afuji turingithanie no cio nani mwingine wewe na koko kage nani mwingine wewe era yaga nduri wana leo ri ukaje buda uko sawa sawa jana tulikuwa mugithi yes bana na kigia karashikite muneni na kiritu getagwo disco ajeni ndirakorera ire riri muthuri uria wetagwo Vita Kigia ya tukangirwo kidogo muthenya wa ira ndi handu twaina jamba itagwo gaho ule jamaa mmoja yule mjamo ndio ndiacokire gusurprise ka ndamenya kwina gaho aya
eri ucio uria urauga wa mbere ni mweru uria ndirakwira mbere ni mweru na etuaga mbuhu mbuhu no ni mbuhu iyo cio cia wana ni mbuhu cia wana iria cia kwia mbuhu iyo ni gawan gahuturi ni polite na ni muiru ni mucamu ni mucamu karangi wega ucio ni wa keri na ni hari kanda ingita Mwangirasta Mwangirasta mras bana rĩu ucio aranjiraga atiriri we ni uruona murasta kimaka na ihinda rĩa gutheka muno twina Mwangirasta no ringi tutinatigana twi ndugu no undu ucio hati handu uracenjia na muthuri ungi ta Ndungu Ndunguri etagwo Peter Ndungu Peter Ndungu kimera-ini gitu kia kuria gwitagwo Kamerithu Primary School mundu gwitwa Ndunguri ni umwe gatagati ka anake aria mekũranĩire muno ni umwe gatagati ka ihĩ iria ciekũranĩire muno rĩu gũkĩmwĩta mwanake no kũmũhe ngoga cia tũhũ nĩ ngoga ũrecirĩria nĩkĩ tari praise kana tari ku praise mundu kana okay okay fantastic kale ati hau nawe ara nimepata hiyo bana Leuli ari umwe gatagati wa ihĩ iria ciekũranĩire muno nĩ ũndũ wa kũmenya mathabu Ndungu Ita Peter Ndungu aligafu ali chonjo wa hesabu alikuwa sawa ali umuthi uyu ri mugigeria gutarana kaundu ri era mundu we ni ndi wa Mrs Kamau era mwalimu mbona ataka kweta Mrs Kamau ni atuthomithagia mathabu at that time riu ri na he mundu ungi uranjirie ngugeithie muno etagwo Kang'eti ni niki kimutugo Kang'eti Kang'eti ndanaigua andu makiuga Kang'eti tawiciria niki kau ni gaturi Kang'eti ni takanyamu ka I don't know kahana kaundu funny tawiciria ni tagatui takamuhuko Kang'eti awikerere tugitaguo famea kwa andu rutani Tarau igirea kindu ta iginywa kindu ta soda ri tugita matatu-ini ri handu ha wikia barabara ri krodi na Kang'eti na gacumba kau na biji Kang'eti kimutugo ri una cheki ngepa kama umepiga hiyo kitu imetokea hivi ya kushedi kajua kushedi jua hivi kuna kitu imetokea hivi kaugeta Kang'eti hiyo ni Kang'eti na si uongo sio zizi ukweli ni ukweli takuwa na kile hapo baadaye gitawa Meroni hakireha Biblia tondu ndeta kumigira ukakae utakagira hapo galia gaki hapo tukia thiko ici Leuli akigwa mwana muthuri uyu ta ukigia ndia tukangereirwo na kandegeta o junior ni turakire na hau ki mapilka uheka kadada noti junior no cietagwo gahu ucio mweru acio riru ni ndanotire ru ni bogi yaku ri na ni hari ungi witagwo Mwangirasta ndo amunoti niki no amugwetire last time Kang'eti acha Kang'eti no akanoti ndakanoti riu aciru ni bogi jeru riu ni metagwo Genje akule tauni kule Limuru ne maguthikagiriria muno nice mekuria gwetagwo thoko ya Limuru thoko ya Limuru riu to muthiri gwa thoko soko ya uku kwenu ni nini tunikukona thoko hapa Mwiki kunanga soko hizo area hizo azini siku ya soko siku ya soko ni lini sijaisikia ujaisikia siku za soko sijaisikia soko ya kwetu ni ya Weno na Sato hizo ni siku za soko sio ati hizi siku zingine hakuna watu no issue specific days
andu ni maokaga kwa wingaingi gukira nomo. Zinaitwa siku za nini? Soko. Lakini nakumbuka tukiwa kule Kangemi. Bada. Nilikuwa nasikia ni Thursday. Thursday. Ulikuanga Thursday ni siku za soko. Bana. Siku ya Thursday ni ya kuoga na kuenda wapi? Soko wewe. Na kurudi wapi? Soko. Neule. Kiana kiukuli uhoro. Tahutia. Nani mwingine wewe? Nani mwingine wewe? Kaudi kale kuranira muno. Buda gusa. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makitoji Msafiri. Rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icokire rĩa ndũire kombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũkaga Tomia iroto nyake sirotu agoria mukwenda Mwendane na angika Nikuli na Ngai wona Oi Jeicho Ashimiro wa DJ Makitoji Msafiri ukihotomia iroto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndarĩ no ndwangĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara mano wage thĩno tondũ hinya wa thĩ nĩ mbia o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njatha cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mũndũ nĩeterere mũcara nani mwingine wewe?
Wĩrute ciana ciaku ũcike ũrĩa ũkwenda ũtũre ngoro yaku ĩkĩriragĩria tũikarage tũkenete ĩna mathiriganĩire rĩrĩa ithabu-inĩ njarĩte raini njeterire kĩrathimo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtonagwo nĩ kĩega nĩkĩo ngoro yakwa ĩrirĩrie kũramata ndũcene hotora na hiũna kinya njora tikenda kũnina nduĩke nĩndariganĩra no ndakĩrũmĩria kiugo na mĩhĩtwa ĩrĩa twakĩhĩtanĩire ngona cikĩharagana ĩna mathiriganĩire rĩrĩa ithabu-inĩ njarĩte raini njeterire kĩrathimo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtonagwo nĩ kĩega nĩkĩo ngoro yakwa ĩrirĩrie kũramata njeterire ihutia rĩaku nĩrutĩire baba gũkindĩria harĩ we na nĩnjũĩ wega we no ũrĩ nyambara ĩna mathiriganĩire rĩrĩa ithabu-inĩ njarĩte raini njeterire kĩrathimo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtonagwo nĩ kĩega nĩkĩo ngoro yakwa ĩrirĩrie kũramata ndũrĩ thomio toĩ tondũ ndagũkaĩra niĩ ndaneyonera Jehova ũkĩhotanĩra nĩndagĩgũthaitha ũkinyũkithie ikinya ũndore ngathĩngĩ na ngoro nĩgũgĩkena ĩna mathiriganĩire rĩrĩa ithabu-inĩ njarĩte raini njeterire kĩrathimo gĩkĩ gĩaku Ngai gĩtonagwo nĩ kĩega nĩkĩo ngoro yakwa ĩrirĩrie kũramata rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra kiugo gĩaku nĩ kĩama ngore rĩothe akwĩhoki norĩa wothe wĩranĩire no nginyagia ũkĩhingia thĩna yothe na igũrũ gũtikoneka ũngĩtawe waragia kiugo no gakĩrũmĩrĩra ũkĩhingie rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra rĩrĩa ndona thĩna ndoragia maitho makwa na igũrũ ndagwĩta Jehova Jaire mabata makwa ũkahingia rĩrĩa ndokĩrĩrwo nĩ thũ ndoragia maitho na igũrũ ndagwĩta Jehova Nisi mbara ciothe ũkandũĩrĩra Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri Ndatoire meri ya mĩhang'o thiĩ Gĩcarĩ ngeno cia gũthira thiĩ Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ Rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngarigithĩria ũthamaki Inoros Finest DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Most definitely DJ MCJOJ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mix ya Mũgarika Live nĩ tũraigua wega mũno na gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro. Good morning to you
harä ratå ta må ndå gwä two Beth å geithä muno å tå geithie your mom ekå rä a ndå nyå njerå handå hetagwo kä a ndege etagwo nyina wa hana kå rä a andå mamwä taga nyina wa ndäritå na kå rä angä mamwä taga mama Shege. Andå mongereire koiga atä nä atigä two nä sister yake who is your aunt akahurå kio Monday etagwo Auntie Beth akahurukio Monday kå rä a gwä tagwo må tonyora kä raca Polisena å geithä ke må ndå gwä two Baba Jao good morning å kå rä a gwä tagwo Heo Shopping Center Kwema må ndå gwä two Mary Michael I greet you back å geithania kå rä a gwä tagwo Zimmerman må ndå gwä two Recho Jenga Iraq Baghdad Kwema eti å geithä ke må ndå gwä two Miriam Ofinya Makima orauga ni incoming MP Bahati. Okay. Mundu gwitomiria Mwanya Makima aroiga niwe incoming member of parliament kule gwitagwo Bahati. DJ Mac George wasikia kitu Miriam anasema, anadai aje ati ndiye incoming member of parliament Bahati sub county. Nice bana, unamwambia dreams are valid. Yes bana, and of course unaongeza all the best. Na pia unasema kuwa na kwamba eti tunasema uwe na tunasema kishindo awe na kishindo mufti garamu eragwe kana kishindo atia kushinda ai murugo kushinda ni gukona kishindo kwa muhoera uru atia murugo asa ndamuhoera wera kuna kishindo mufti akwena kishindo mufti ndio muthuri muhoere na gikuyu kiega niwe gwika tore ndagwe asa yeda Miriam magwe that's a very good dream. No niwe gariri umwire ati do's and don'ts indi arenda guthurwo uria Bahati egwika ati na ni ati egwika uria do's and don'ts nigetha thurwo ndakihoke andu muno akiri omena kura ungihoka u na ni omena kura kwena atia oguna atia muthuri reke ngwire anduri ni wena kura watu ni ngori we ndio mwenye reke ngwire yes mundu ngitiga we lakini reule kuo don'ts ni kwaga kwihoka andu muno do's ayumirie kama kawaida no nginya ayumirie eruturure erugamie wega andu-ini ogo ni kwenda mamuthure fantastic ariu thainya ina ndagika 45 twatigia ndagika 15 minutes mbere ya thaa ithano cia rucini. Good morning DJ Mac George. Good morning Jogona. Ariu ningi ni wega tukwire ati tembea Kenya na View Travel ni tondu your next adventure awaits. Ali ati thamari ciaku ariu ni igwetereire cie mbere yaku kana ni kindu gigwitwo self drives kana kindu gigwitwo self drives kana ni kindu gigwitwo beach holidays kana ni safari adventures gutire kindu na kimutanabangirwo ni View Travel akiri voteire gwika no gucerera rurenda rwa viewtravel.com amacio mage ukoro kihura thimu andike SMS kana WhatsApp agwitukira 0703254254 and tondu View Travel is the official travel partner na togwe wika atwatwe gutariria wegega turakuya tembea Kenya na View Travel. View Travel, dream, explore, discover. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msafi. Nani mwingine wewe? Ndatoira meri ya mihang'o ndie Gĩcarĩ ngeno cia gũthira ndie Thĩinĩ wa meri ĩyo nĩ kwarĩ
tonyo nene iria yendagirio ikeno na raha cia thĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩyo nĩ kwarĩ tonyo nene iria yendagirio ikeno na raha cia thĩ rĩu nĩ nyumĩte meri ya mĩhang'o ngarigithĩria ũthamaki ngatuĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa meri ĩyo itũũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgamĩka twambe twĩgarĩke. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru igai thirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgamĩka twambe twĩgarĩke. Menyerere ndũgakorwo nĩkuga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru ona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ wakwenda wetokoria. Tunda walilokatazwa na Mungu walikula. Tunda walilokatazwa. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgamĩka twambe walitenda. Dhambi asili. Adamu na Hawa walitenda. Dhambi asili. Adamu na Hawa walitenda. Dhambi asili. Upcoming star. Agua. Notice agua. Man, what do you mean? The upcoming star. The upcoming star. Bade hanene na kioneki. Jira wega. No. Like nyine handũ rĩu ũkũhota rĩrĩ gũthikĩrĩria kĩheo wega nĩguo rĩrĩ ndũkae kũnjaji ũrĩa gũtarĩ ũtathikĩrĩirie kĩheo rĩu ũthikĩrĩrie rĩrĩ handũ ndĩrabatara kũ-intonate kidogo wĩigue atĩ ka alto kanini ka bass kanyinyi na rĩngĩ ha gĩtagati soprano of course ga soprano kidogo nĩgetha rĩrĩ ndũkae kũnjaji ũtathikĩrĩirie wega. Alright? Kwa upendo kamtuma Yesu atuokoe. Kwa neema kamtuma Yesu atuokoe. Atiroka handũ juu. Yesu atuokoe. Oh, fantastic. Bana. Mungu alikula. Tungalia walilokatazwa na Mungu alikula. Adamu na Hawa walitenda. Adamu na Hawa walitenda. Tungalia walilokatazwa na Mungu alikula. Ndokodu. Mundu ekaga ũguo ĩ. You see the moment wona a talent rĩ mũndũ-inĩ rĩ handũ ha kũmĩ-dismiss rĩ ona yanyiha rĩ ora no tũme mĩtambo ĩhore mĩ ũkore igoro handũ ha 98.9 ĩranyitĩra kũndũ kũngĩ. Hatiriri nĩ kũmena ũramena kana nĩ talent itarĩ. Aya tũtua atĩrĩrĩ
kwina andu 5 contestants ni ndi umwe wao ingiuka na basi gano na ciange matainete na utagikorwo kire qualification utagihituka qualification adiriri aciange na matainete ri anari na ni ndi wa gatano ri ingiuka na basi gana ukioneka wewe qualification inje hau nä kå mena å ramena nä kå mena kana nä kå ina itarahota ndwamena å guo hatarä gä tå mi aya kä reke nyine rä rä nyine na tuni ä ngä nokorwo nä o itoä rä ti sawa hutia rä ngä rĩrĩ ũthikĩrĩrie wega tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula haya acio angĩ matinete ndĩna basigana sofa na ane out of 5 kuguo njethere hao no ngono matop 3 ndikurakara turenda kwikira uratuika namba 5 mundu ina ndakari na kindu riu ni ekwira hura watu wa Mungu shetani mchafu alidanganya watu wa Mungu shetani mjanja alidanganya watu wa Mungu dalile walilokatazwa na Mungu walikula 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 Inoros finest DJ Macgeorge Msapiri maundu mothe nĩ mabe marugameka twambe twigarike Mikono ni mwako
Kine Hallelujah Nandikona ungi Wewe ndo mwingi Tausho waku DJ Gwaikara nawe Didarona ungi Wewe ndo mwingi Tausho waku Ugaringi Rokirie Joria terere Mark George hari andu atano ri wina basigana ni mwenyewe namba imwe joria korehe ndirakimenya ukuga namba imwe ndugijoria ndira basigana hari andu igana hari andu ana acio angĩ nĩmainĩte kana ca mainĩte already mainĩte rĩu nĩwe ũreka atĩ nĩwe ũrarĩkia due to public demand woka wa mainĩra wega makerwo atĩrĩrĩ usikizeni ujamaa vile anaimba woka waina wega ta wega atĩ mimi namba moja taina tũigue ũrĩa wainĩra andũ acio Gwaikara nawe Dire dona oge Atidia Gwaikara nawe Dire dona oge Wewe do moige Taosio waku Agĩkorwo nĩyo namba ĩmwe Agĩkorwo nĩyo namba ĩmwe acio angĩ no makorirwo nĩ kwania acio angĩ atatũ rĩ no makorirwo mokire maragamba ndona nginya ndireka yani effort iyo yothe ana matakire mona design iyo tiriri atikĩrĩrĩra rĩu rĩ kĩu rĩ gĩthaa kĩa mbere twambe tũigue matemo maya tũgũthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge thutha ũcio tucokerie na gĩthaa gĩa kau gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Mũigarĩko Live nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ getwo DJ Mark George Msaperi nani nani mwingine wewe nani mwingine wewe rĩu rĩ ithano cia rũcinĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Mogene motare Inoro FM Inoro Oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũmbunge wa Nyali kũrĩa Mombatha Mohamed Ali arenda mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Edward Lagat ahingũrĩrwo thitango cia ũragani. Mũmbunge ũcio na ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega kwa ihinda oigĩte Lagat nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano na ũguo ndabataire gũkorwo agĩcoka ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Orĩtie honge cia ũthuthuria itige kundĩra maitho mahĩtia ta macio kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho. I've talked about issue ya the Deputy Inspector General. Mimi nasikia ati amerudi, nasikia fununu, sijui kama ni ukweli. Nasikia ati amerudi kwa ofisi. He should go home and we are not going to allow him. A young man died in police station. He should go home. Hakuna mambo ya kunegotiate kama atarudi ama atarudi. Ni aende nyumbani na baada ya nyumbani afunguliwe mashtaka, apelekwe mahakamani. Iwapo atapatikana na makosa, basi aende akisimamia korokoroni huko Shimo la Tewa ama Kamiti, whatever he will be taken, because that is very bad.
Lagati erekanite gucoka wira-ini ndukũ-inĩ thutha wa kwamba kwĩyeheria ũtungata-inĩ nĩguo kũhe mweke ũthuthuria wa njũragano ya mũrutani Albert Ojwang. Ihinda-inĩ rĩu Ali oigĩte egũthiĩ na mbere kũrũgama na Kenya na gũtetia ciĩko ciothe cia wagarari wa watho. Oigĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 yakanyita mbaru mwena ũrĩa mũingĩ wa Nyali ũkamwerekeria. Allow me to serve the people of Nyali first. 2027, wewe niangalie vizuri sura yangu. Ile direction tutachukua kama watu wa Mombasa. Na hatuogopi lolote. Whether we'll have a combination of cartels against Muhammad Ali, whether we'll have thugs against Muhammad Ali, whether we'll have the so-called small god, small men and women who want to be God, who want to impose leaders on us, we will face them head on. It is not about money. It is about the ideology. And we are going to face. Ndugu yangu kama unangoja 2027, omba Mungu kwanza aniponye, anipe uhai. Ikifika, nitakuambia tu. Na wewe ushaona dalili. Onjoria sekta-inĩ ya wendia wa njohi nĩ marutĩte mahĩtia mendekithia ma rũhonge rwa NACADA makiuga nĩ mekũhatĩrĩria biacara ciao kĩwonjoria. Marutĩte mahĩtia mendekithia ma kũhotomia wendia wa njohi ciũngano-inĩ cia mũingĩ, makiuga kũu nĩkuo mendagia njohi ĩrĩa nyingĩ na kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Onjoria morĩtie NACADA ĩhũrane na njohi iria itakinyanĩirie ikĩro handũ-inĩ ha kũherithia arĩa marendia njohi njega. NACADA yendekithĩtie kũhotomia wendia wa njohi ndere-inĩ cia iria, iceceni-inĩ cia wendi wa maguta, nduka-inĩ cia supermarket hamwe na mĩkawa-inĩ kuma kũrĩa Moro. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na rũhonge rwa NACADA, makĩria ma Akenya milioni 3 nĩ mahũthagĩra njohi, makiuga mendekithia maya nĩ mekũgitĩra Kenya na oho kũnyihia namba ya arĩa meingĩranĩtie na ũrebi. Let us protect our youth, empower our communities, uphold the constitution, and let us replace despair with dignity, dependency in alcohol with productivity. Mendekithia maya ma NACADA matumũrĩte ndereti hiyo gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka Kenya na ahũri a biacara, aingĩ makiuga gũkinyanĩrio kwa mendekithia macio nĩguo gũcũngĩrĩria hathara nene hamwe na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũra, kuona kũrĩ na namba nene ya Akenya arĩa marutaga wĩra cienderio-inĩ icio cia njohi. Ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wĩ wa disadvantages kũrĩ mũndũ wothe ũrandĩkĩtwo wĩra, na andũ nĩ megũtunyũkithio mawĩra tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mara benefitaga na mawĩra macio na cienderio-inĩ icio. Koguo mamatunyũkithia na nĩguo bũrũri ũthũkire. Mũndũ ũyũ egũthiĩ kũ? Mũndũ ũyũ ararĩaga hau, mũndũ ũyũ aroĩ hau gwĩkĩra kũrĩa kwĩhumba aroĩ hau, rĩu no amũtunyũkithia wĩra ũguo atarĩ nginya na notithi, egũthiĩ kũ? Andũ rĩu matirĩ na mawĩra na nĩguo bũrũri ũthũkire, koguo hau rĩ matineka wega. Kũringana na ahũri a biacara a wendia wa njohi, NACADA ndĩ namba gũkuruhania mawoni mao mbere ya ĩheanĩte mendekithia macio, ndeto ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ũnyihu wa agũri na gũtiga hathara nene kũrĩo ona kũrĩ bũrũri, kuona nĩ makoretwo makĩrĩha magoti kuma wĩra-inĩ wa wendia wa njohi. Hii biashara imeajiri watu kadhaa, wataenda wapi? Nayo ndete-inĩ ya kwambatĩria mĩaka ya arĩa metĩkĩrĩtio kwenderio njohi kuma mĩaka 18 nginyagia mĩaka 21 nĩ mamũkĩrĩtwo nĩ Akenya amwe, gũkũ angĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ makĩregana na rĩendekithia rĩu. Ĩngĩrambĩrio 18 ũrĩa ĩrarĩ, tondũ rĩu arĩa mararĩ mawĩra-inĩ megũthiĩ ũguo mbia nĩ cianyiha na thaici rĩrĩa kũũmĩte megũthiĩ gũmambia ũkora. So kuchange itakuwa ngumu, lakini kuna wenye itasaidia, lakini itakuwa ngumu kiasi. Rĩu gĩbarũa kĩnene gĩtigĩirwo mbunge ya bũrũri kuona kana nĩ kũhetũkia mendekithia maya kana nĩ kũregana namo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũhũndũka na matimo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, loco. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in how me can you get fine, can you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka.
Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ni ũracaria gĩthomo kĩgiĩ gũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wa nahau kabere. The National Industrial Training Authority nĩyo NITA nĩ marakũhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciĩna indo ciothe na arutani njorua thĩinĩ wa honge citũ ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citũ nĩ cia Januari, Mei na September o mwaka. Hũra 0720917897 kana uchere www.nita.go.ke wĩyandĩkithie. NITA, enhancing skills. Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Farmers Choice marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrũmbũiya kĩrĩora rĩa mathaa-inĩ ma rũcinĩ, ranji ona kana snacks, amu nĩ makũreheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thũrime cia ng'ombe, ngũrwe, ng'ondu, ngũkũ na thamaki. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Mío, loco. Alililili on fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no dey too like dog. Zimshika wa, you go pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct, the love of my life now. Make ya gapa, you love it and I come on. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ tekirwo Gatũmaga rĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua nderũnĩrĩ ta ingĩ-commit suicide no ndaririkana andũ aitũ Nga-decide kũhorera aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ tekirwo Gatũmaga rĩthimũkwo rĩngĩ ngaigua nderũnĩrĩ ta ingĩ-commit suicide no ndaririkana andũ aitũ Nga-decide kũhorera aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Inooro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Thĩinĩ wa mbere kwendana na kwendana ti mahĩtio tũmandĩko nĩ mũigaga na magatara twendane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona ngĩgeria tu gũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Nĩkũria kwĩmbiria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msafiri. Nani mwingine wewe? Nĩngeragia kwĩyoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menya tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre ngambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũhũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Baba mzazi ngeithĩria Dama wa Mobile Spares warĩ
kaire tu kamere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaruga ona waigĩrĩte mĩkiha-inĩ gĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warĩ kaire tu kamwanya arĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ mbere kwenda nona kwenda na thimaiyo doma ndiko ne moigaga na magatwara twerane nakwendire ngĩnyĩra ngĩmena ndoito narama ona ndiendaga kũmona ngĩgeria tu gũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ Joseph Waika maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twĩgarĩre mũthuri ũyũ atũronyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukĩrio tũire na rũĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ akũnyua warutire kũ ũtakanyire ndoĩ karĩrita ambĩ ohikane mwanake nĩ ũrĩ ũhĩga mũndũ ũrũmele wa Ngai na riũa atumia ũkuona no ta magelio ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩruti kĩo kĩonia thĩna waku ikaranĩrĩte kamũcemanio rĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa maundu mothe ni mabe marugame ka twambe twĩgarĩre Inoros Finest DJ Mac George Msapiri nani mwingine wewe mũthuri ũyũ atũronyuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukĩrio tũire na rũĩa andũ arerirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ akũnyua warutire kũ ũtakanyire ndoĩ karĩrita ambĩ ohikane mwanake nĩ ũrĩ ũhĩga mũndũ ũrũmele wa Ngai na riũa atumia ũkuona no ta magelio ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩruti kĩo kĩonia thĩna waku ikaranĩrĩte kamũcemanio rĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa kwĩvyũria na mũtukanio mwaki kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri tũteithanagie mombĩtwo nĩguo matũrutage iroru ũyũ wakũroiga twĩkire magerio nĩũrabatara kwĩyũria thĩna wĩya kuma ndahikathia ndirĩ ndona thayũ mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩrabu ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũhĩa ndata kĩrabu ngarĩhwo na njohi ũkĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩruti kĩo kĩonia thĩna waku ikaranĩrĩte kamũcemanio rĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa rĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩwe wĩnakĩo mũndũ ũrũme ti wa mwena ũmwe ta banga itue mũthuri ũthurania maũndũ rũciũ rwa njiarwa ciaku nĩwe wĩnaruo njĩtanĩra na igũrũ na ũhoere ndingĩenda ciana ciakwa ikarĩkia taniĩ tathiĩ kwĩiguithania na nyũmba yakwa
meciria kana mathina kiutikio kioria gathina waku ikarathite kamucemania iuria rucio rwaku rukarikia atia iuria rucio rwaku rukarikia atia aya katambara kanyambe ngeithe Mr. Karwa Sports Vina ndoya ngejiwe msuli joke ngeithe jokesu inda joke dauma hau katemba ngeithe my wife comes from Minadelo barike hau ngeithe chef kuria demure no halaluluma ngeithe eta ugikonyore master amena mundu gwitoke monde ero rwetagwo Johi. Is it? Yes, rwetagwo Johi. Oh yes. Yes, the brand new. Brand new. Donato ugikonyore. Bana. Ala mundu gwito Simon Kamande. Asio ni ado abanga after banga. Banga after banga. Yes bana. Ale uno ageithio muno. Ane mundu gwito Sharon mtoto wa mama. Aroiga you have a hidden talent. Unaenda mbali. Unajibu aje? Asante. Anasema usirudi. Agatiriri. DJ Mark George anaenda bali. Dakika ikara hanini au lakini asirudi. Agaithia. Baide na rwimbo rweru. Sharon. Tangalia maneno Sharon. Usijali. Yes, tangalia tu pole pole. Agithia ni mundu gwitwa riri Admiro Akeng'ori salamika agithia ni Fantastic Njogu agithia ni Pano Wainaina agithia ni mundu gwitwa amwanake ugwitwa atiriri awetagwo Felix Kiarie arauga ngũgeithie muno agithia ni mundu gwitwa Charles Manje agithia ni mundu gwitagwo awetagwo riri Baba Jao asema kusalimu kabisa agithia ni mundu gwitwo Kim Kimani vipi asema kugote asema what a mix what a DJ DJ MACJ OJ nani mwingine ngoja nani mwingine wewe agithia ni mundu gwitwo Terinjeri mamake Totos alikula gwitwa Rorogoti ni Rorogoti ni Udhaya bana piti sanku gote kutoka huko agithio ni mundu gwitwo Ngugi wa Kihingo Mattresses agithio mundu mwangange musili kuma kola utatse kuru ekoria ni atia mundu uko sawa nawe ukugatia sawa sawa njonjo sawa Salamio na kaka. Hi kaka, which kaka? Kaka ule beste ya Karwimbo. Oh, is it? Namjua. I greet him. Etagwo riri. Etagwo Mathenge. Etwale akeria vio. Ni Mathenge. Niambia ameningoja huko Kiriaini. Bana ajua yule ni mtu wa pale Tanzania. Tizedi. Bana Kiswahili chake wakisikia vile. Bana nasikia. Bana vile mimi nasema kila wakati eti aje akaniletee Halima wa Kitanzania bana. Bana nikamtazame kwa macho tu. Mwanzo wale wajua wale ni watu wa dera vile. Dera kabisa. Bana wajua dera. Bana wajua dera wewe? Najua, naifahamu. Wajua kuna simu ya dera. Simu? Ndio ipo. Ipo. Yenda vipi? Yani ipo simu inayozungumzia dera. Bana. Ile yasema eti dera dera bila urefu ni kanga. Dera bila urefu ni kanga. Sio kama ile simu yasema hivyo, ila atanikosoa kama yapo matamshi yasiyofaa vile. Unaweza tuambia pale kwa comment. Yes bana. Agithio ni muthuri munataka kwetagwa Waweru Kamau. Waweru Kamau. Ucio koragwo riri. Ali wakuria gwetagwo Umoja Serious Limuru. Bana. Niambia kusalimu salamika moja kisha nikupeleke pale ukale kamande. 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 Sio inaweza kuwa sawa sana, sina kuliwango na chapati. Kamande yule. Ndio. Kuliwa na nini? Sijui aliwa na nini. Ila utamula tu na chapati ni sawa. Aitwa Kamande. Sawa. Bana. Alafu kisha kuna yule mwingine anaitwa Wairimu pia. Wairimu. Bana. Unajua Wairimu? Wairimu najua ni zile zinaitangwa nini? Binsi.
Ndio, wala hasha, usiseme binsi bana. Pale kusema binsi wasema visivyo. Tumia lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili. Ndio, ukisema binsi. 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 Madondo. Rahasha. Rahasha bana Aitwa nini? Madondo aitwa nini? Binsi zaitwa maharage. Maharage. Ndio. Usisema maharagwe, utasikika wewe mtu wa bara. Wasema maharage. Hiyo kuafikia maharage ati ni maize. Rahasha, yale mahindi. Bana Mahindi. Mahindi ndio. Mahindi. Ndio, mahindi sio mahende. Mahindi bana bana. Maharage. Maharage. Ukisema maharagwe, wasikika wewe mtu wa wapi? W, hakuna W. Ili ipo, lakini watu wa pale Coast hawaisomi. Ndio. Wanaita nini? Maharage. Bana, yule ni mmoja wa maharage pale. Kuna mwingine kuna mwingine aitwa uzito wa nyuni. Uzito wa nyuni. Uzito wa nyuni. Ndio. Nyuni gani hiyo? Ni aina tu ya nini? Ni aina tu ya maharage. Aitwa uzito wa nyuni. Mieli yako. Ajulikana aje na Kiingereza? Aitwa bad feces. Bad feces bwana. Bwana. Wajua bad feces we? Wajua bad feces? Hapana. Bana, kwa Kikuyu wajua nini hiyo? Bad feces. Ala, tule tunatoka ukule kwa nini? Kwa nini hiyo? Kwa goat. Kwa goti. Goti? Goti vipi eti? Si goti kitaka kujisaidia inatoa hizo bad feces. Bad feces. Unakaa maharage. Bana, zipo maharage zaitwa bad feces. Bad feces wajua nini kwa Kikuyu? Hapana. Yaitwa tuitwa nyoni. Ipo pale Rwale ipo. Ni hata hiyo Waweru wauza pale. Pale Limuru bwana. Auza tuitwa nyuni. Wajua tuitwa nyuni. Sema tuitwa nyuni. Tuitwa nyuni. Bwana. Mimi nakufunza aina za maharage. Ndio bana. Yupo anaitwa kamande. Kamande ushamjua yule? Ndio. Haya, yupo mwingine aitwa Elimu. Wamjua vizuri? Ndio. Kisha kuna bad feces. Bad feces nikakufunza aitwa nani kwa Kikuyu? Tuitwa nyuni. Bana agiza mchuzi wa bad feces kwa lugha safi vile ya Kikuyu. Mhudumu. Wala hasha kwa Kikuyu vile. Kwa Kikuyu. Bana. Mimi ni mhudumu, wewe ni mnunuzi. Mwedia. Ndio. Kwana hata mwedia. Ni kuzuri sana. Ni kwenda kidogo ya kulia huko. Zipo chakula nyingi hapa. Na tulia tuitwa nyuni. Uletwa 120. Tu nini uto? Tuitwa nyuni. Uletwa 120. 120. Bana. Inageka avocado 3/4. Na utana na nini we? Mnunuzi. Tuitwa nyuni. Tuitwa nyuni. Wataka kutula na nini? Na avocado 3/4. Una kitu kingine? Hapana. Agiza kitu kingine bana. Sare irembetese. Acha ikae hivyo. Utala tuitwa nyuni. Tuitwa nyuni. Kavoshoka uli akamenya wega. Ide rutaniria muno. Digire atiriri. Ndamenya tu ndikavoshoka riko. Egwira riri. Egwira Waweru. Akure umoja. Adumire mbica. Ona ninyoneki. Tuitwa nyuni bana. Pale Rwale ni twingi sana. Tule tubosho tuitwa hivyo. Twingi sana pale. Tuitwa nani eti? Tuitwa nyuni wewe. Wewe. Hivyo. Ndio liri. Mwagi wa top line gas. Bana. Kula gutao magumu. Bana go geithio muno. Yes. Na wagithio ni mundu gwitwo Dr. Wakili. Jerry wa Peace Haven. Kamakis. Yes.
asema usalimiwe. Salamika. Anagithira mundu gwitwo Mwangangi Musili. Mwangangi Musili. Kulia ni atia mundu. Niko fiti. Uko mwira ndi sawa. Ndi sawa. Uga ndi sawa. Uga ndi sawa. Ndi sawa. Bana. Agithwo ni jogona aluthuri. Asema koeria kama bakteria iti. Naye mtu anaita Mwaura Kiari. Ndio. Anasema wako pale na kaka mehare hadu hetago Alpha Tavern Lounge. Alpha Tavern Lounge. Ati wametungojea sana. Bana tuna sherehe huko. Pale ndio. Niko na sherehe hapo. Bana Kiriaini. Bana. Tukiwa na karo. Atipaitwa nini ati? Alpha Tavern Lounge. Alpha Tavern Lounge. Tuko modhi. Bana. Ndio wasewa jitokeleze basi. Bana, changamshe pale, tuchangamshe watu wa Kiriaini, sijui kama wajua tuitwa nyuni. Tuitwa nyuni watajua leo. Nitakuja na kilo moja. Ya nini hiyo? Ya tuitwa nyuni pale Alpha Tavern Lounge. Babatano mabesha hano marathi na mbere na kuingiha gwake na nikio ceceni hakuhi nawe. Tunakunegereria besha ihovacia besha kiheri kurutia ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300,000 na kimanjika gia ciringi 1.5 million ciothe ugicia kuhitukira Rembesha Maisha. Ni huthu kwigwatira besha icio hinya *272*1#, hinya *272*1#. Ucoke rumirire mutaratara wonio urio kwihotanira ciringi 10,000, 50,000, 200,000, 300 kana 1.5 million. Anebe gokio kanya gaka ona bibi hotanire ruguru Rembesha Maisha. Rembesha Maisha hituketio na gathurimo ni BCLB. Kuhitukia license number 199. Muthako ucio timwitikiriku kwi mundu takinyitie miaka 18. Aniwe gomenya ati ciuthi no igukwire meciria riria mathigiriria guthaka. Guthaka wina wigiriki wa iguru. Amina. *272*1#. Rembesha Maisha. Riu tuna ndagika 30 icio nicio ihitukite thutha wa thaa 5 cia rucini. Good morning. Twakugeithia muno mundu witagwo Masi Wanjiku Mutitu na mundu gwitwo Esther Karanja wa Kairo. Ugeithike amana no. Esther Karanja ajira atiriri Esther Karanja ati icio bocori cietagwo tuitwa nyoni, cietagwo maiya nyoni. Uge tariri to matumbi urauga na Githweri. Ritwa matumbi na Githweri mundu gate mayai. Riu uge uguo tari mayai. Ucoke riu uge anyoni. Tauga mayai anyoni. Acha ndukagayanie. Gaspesi uthioro rimwe ndukaiguike tai mayai urauga mayai nyoni. Mayai nyoni. Aja ugatiriri maya nyoni. Maya nyoni. Itakuwa maya nyoni. Riu order wega na udukauge tuitwa nyoni uge maya nyoni. Riu order wega na order tawi mukuru kidogo. Order na gasound tawi mukuru kidogo. Mwendia na niri riu hindi yo ri ithuothe nitwaumire guku kwa Inoro tukiraga gwibanga riu ndi twaharire ithuothe na majority ri ona ni makuite gutigarite niye nawe na Ng'ang'a na Mugikunjo na Talastia ri niguo karwimbo arakuire. No ni ndirakuririkana we wetagwo ũ ndaigire andu ndaigire chomoa nake Ngondoni onake ni atigarite Ngondoni ni atigarite no ni agĩire cataract ore gato cataract
ndo cataract yawe ĩgũthomithia ndeto cia cataract thutha ũyũ no rĩu nĩ ndariganĩirwo wewe itagwo atia na nĩ wandiganĩirwo tondũ rĩu rĩ we wakũra rĩ he kaũndũ njuĩrĩ wamerire matũ rĩu cikiuma njoũ rĩu no wanjirie kũgucia thigara rĩu njuĩrĩ ciaku cia maniũrũ rĩ icumĩte ũndũ cicenjetie kara nĩ ũndũ wa ndogo Hindi handũ njigĩte chomoa rĩu ũka wĩtie ũhonde wega na weri nĩ watigĩtie tũbia tũnini twa pensioni nĩ wekĩrirwo magego no niĩ ndirĩ magego ona rĩngĩ customer kwenda atĩa niĩ rĩ gũkũ nĩ mwendagia irio ũkarĩa atĩa riko tekuona kũhanaga atĩa gũkũ kũhana ta gũtendagio irio ũrĩa ndũ wĩna kũrĩa riko-inĩ ũcio nĩ mũthuri etagwo Mũgĩkũnja nĩwe ndandĩkire kũrĩa riko na mũirĩtu ũcio hara ta ũrĩa twarutaga wĩra nake etagwo Bondika ũrĩa akoragwo kũrĩa twarutaga wĩra ndetĩkia nĩ wateithia gĩtarani ũcio etagwo Njoĩ wa Macharia akũrithia akĩrigithia wa nĩ arengirwo kũgũrũ akĩrengwo kũgũrũ nĩ areka kũrengwo ekire ũguo atuĩkire mũndũ wa kũnyuaga kĩraikũ egĩkanio nĩ rĩgĩtarĩ ndangĩigua akarengirwo kũgũrũ ndaraigua nĩ orire aiguana gũtukwa mwena ũrĩa gũkũ gũtiguaga no ũthiĩ mwena ũrĩa kaetagwo au etagwo Mũcapĩrĩ Mũcapĩrĩ kamũndũ karĩa gekaga atĩ gakĩinĩra andũ mĩgithi nĩko kau na mũthuri nĩ wahunyũkire ĩkĩ karengirwo guoko karĩ ke guoko arengirwo aya nĩngũigua warengire macini ya gũthĩa mahuti kĩnengerwo cai kwendaga tu onda irio gũkũ ũkona ngũgũrĩre gĩtũ ndebangire ngĩaka nyũmba igĩrĩ naitire hango ndanairia na kĩaganu takĩ wahingire mũrango wasenyagĩra ndirisha ndeciragia ciengie gũtirĩ tenanti oi jesu kũrĩa kũngĩmendagĩria kegi gũtikoragwo kwendaga tu maya nyoni ona nĩrĩa ndiguaga wega maya nyoni maya nyoni macio nĩ macu maya nyoni akabacho ũpũtha karĩkũ ndũkũrĩa oirimũ ndũkũrĩa kairimũ kauti koru kairimũ kona kairimũ kana ĩrĩkũ kawairimũ kau kangĩ gũcaga u maya nyoni maya nyoni ũkũrĩa nakĩ magego nĩ magwĩkĩra andũ ngĩrĩa nyama ũkũrĩa matumbũ Jonji ndonya kũrĩa riko geithanie wĩria andũ acio Mũgĩkũnja na Njoĩ nĩ ndamandĩkire ona no tũkĩona irio Mũgĩkũnja riko tiga kũringa mĩtĩ ĩyo nĩ wathiaga nayo ta iria wamuona nacio nĩ ciahũire maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke ageithio mũndũ itagwo Lois Wairimu asema kusalimu asema Murang'a kwema msalimu ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mso akoragwo handũ hetagwo Karima kũrĩa Ngũrika
asema kusalimu. Umesalimiwa sana. Ni muda gwitwo Steve Touch. Bana, Steve Touch anasema kusalimie kutoka Githumu. Umesalimiwa na Flozi. Asema salam. Vuka boda na View Travel. Vuka boda na View Travel. Athamari irio fagite kana ni local kana ni international. Ari nwega umenya ati ni irakinyanirio ni View Travel. View Travel iragufangira thamari cia kindu gigwitwo biashara, kindu gigwitwo holidays, honeymoons, aninge kindu gigwitwo biteka cia muvira kana kuria kungi gutho gikorwo githi. Wicirio horo wa micemanio ya kimavururi, wicirio horo wigie kindu gigwitwo pilgrimage, ona kana kaundu karia kangi gothe ufangite wero gwa View Travel. Urafangirwo thamari ya guthii na ya gucoka, ugafangirwo hotel transfers, ugafangirwo kirio kuria, ona ninge guided tour. Kana ni Dubai, kana ni Cape Town, kana ni Singapore, kana ni Malaysia, kana ni kuria kwa gundu gwitwo Denmark. Ukageithia mundu gwitwo Wanjiru Karuri, akuma kuria gwitagwo Denmark. Anduri handu ona hamwe utaratwarwo locally na internationally. Hurathi mwandika SMS kana WhatsApp 0703254254 0703254254. Akira vataire gukorwo na kio ana kindu gigwitwo passport, amacio mangi mothe ufangirwo ni View Travel. View Travel dream, explore and of course discover. Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Inoros Finest DJ Macgeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Gefusha ni gefushoria Taigadire dago kuona Guria eno neo nyoba Otoire udumagira Miaka tatu nie madeja Furoriwe ni otarigi Gireo ni heho nyige Mwanawe ni desoja Bibino ya kwa ya ruo Uimane orirathi Na mateso nie gereire Adoitoma nie degafu Bibino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Bibino ya kwa ya ruo Wamianaga mana ikeno Noria kwa keiguitha neirie Kotigenya bebie gafu Naretwa ne maisha maito Oikana no macetie Waheire mwihoko muingi Urio kurora muci uyu Hagina kisi waheire Tweke wanja-ini kia ndege Bibino ya kwa ya ruo Uimane orirathi Na mateso nie gereire Adoitoma nie degafu Ele maithoni ndĩrairaĩ cirũkana nĩ kũrota Ndiretĩkia maitho makwaĩ atĩ ndĩrona Kamau Ndĩrona tarĩ gĩbii ngacoka ngona he mũndũ Ndiretĩkia atĩ okaĩ twarĩrĩrie tũcokano Nĩkĩ gĩkĩ gĩkũingĩraĩ warĩo nĩ ndawekinyia Kana nĩ njĩra wahĩtiaĩ magũrũ mahĩngĩcana Ũkĩona wĩ mũgimaĩ mũndũ mũrũngarũ tawe Na ngwĩra ti gũkũrumaĩ ũgimarĩtio nĩ ũrimũ Maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike. Ndĩreciria maingĩ moru na mawega wanatĩka Ririkana mũthewega ta ABC nginya Z Kana ĩmwe nginya ngiri ngamenya ndĩ mũtwe mwega Ingĩrota tũcokanwo na menye ndirĩ hakiri Kĩrĩa aronire gĩkĩega hinga maitho ngĩhĩtũka Tũtigani
mundu aikarie kiwanda soka kwe maito gitanda kothi gicine nawe ugicoka yakwa nyunya ndaroka ri magewaru ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Ogeithike muno mundu gwitwo Melody Muso mundu gwitwo Grace Wachira, Rosemary Nyambura, Kamau Akaguathi. Ogeithike muno na mundu gwitwo Paul Kamau, kuma kule gwitagwo Isli, mundu gwitwo Wanjiro Maina. Atunakupenda pia wewe tukugeithirie mwendo waku gwitagwo Happy Ben and your son Austin. Wote wasalimiwe sana. Ogeithike mundu gwitwo Ronald Kenyua Muthi, oga wikule gwitagwo Talidwe kumurido komwea, oga wikwa sana, oga customer cia Wasafi kinyozi wasalimiwe mundu gwitwo Jamrata Jose, I greet you back. Ogeithike mundu gwitwo Erickson Dantes, oga wikwa muno mundu gwitwo Gige wakwa John Martin, ndakugeithia mundu gwitwo Mboi Wangari, kule gwitagwo Ituramiro ria kundu gwitwo Gatondo Marman, I greet you. Oga City Stadium kuzuri mwigariko mpaka masaa yake. Yes I ogeithike mundu gwitwo Milka Kirago, ndakugeithia muno no geithia kairitu getagwo Kanyambu na mundu gwitwo Kama kage getagwo Tabi, oga unawapenda sana. Ogeithike mundu gwitwo Simon Kaviro, akuma kule gwitagwo Rwaka, mundu gwitwo Sharif Atanas, oga wikwa muno anoka gwatugeithie mundu gwitwo Mariana, mundu gwitwo Riana na kairitu getagwo Stephanie, ora ginyagia kagetagwo Rita. I greet them back, I greet them. Mundu gwitwo Dr. Gashoka Kiongo akusalimia sana, na mundu gwitwo Wanyambura wa Vision 2030. Nimekusabahi twende wewe manumaga nithakirae karemwo ni gukwariria wanyuaga nginya tukoe ukaremwo ni kuinuka hanaga takarimoe gikuruta ni mutaro gutamuka muri uwe komereria thi no wendo nimwe wararaga rumue na hiki kakira onare thiti cia rumue maithori no metekaga ruani endagereirae na kieha kingi kia ngoro na kuhenia wathie wirae kumbe wathiagara Daniel Wilson Studios. Wesiragia ngono hano saitani ginyangerira kumenyana nae toserira nawe okendiganeria eragesia nasito deria nyiki eragesia nasito deria nyiki nigaboneke wajekaniria guo memore seruone cia digeire nyanagesia nagakuririkana nyanagesia nagakuririkana maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike kuruka nzoragia weko kaigua ciana iria ingĩ kana baba ndaririkana wandigire nanda ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima ndigaboneke wanjekanirie guo memore ciĩruane cia ndigeire nyonage ciana ngakuririkana nyonage ciana ngakuririkana Crazy Fidel Radimo Deretaginya magathira kiongo ona ngona tanda thukire handu na ndamenya egathi kuna irathie ngeyumireria undu no marakura
maundu mothe ni mambe marugameka twambe twigarike Anandalira muno ndeyuria kareke baby wandigita gukire mathara wajikire ndikariganirwa baby ona ingikaikandia imato kariganira baby ona ingikaikandia imato kariganira igithindari darasa baby akurikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria mandari darasa na dari mugogo baby wakurikira wa mambio kinye haria wendaga na ndimane wakinyire haria wendaga guthie ate koko akaiguta baby ukarura muno anyitoka akamu dauko gatheka kiriganiro amambi mano taruturiko ariganirwo kiambio kuri atakurutire ukiriganirwo baby maria tanagerera igithe dari darasa baby akurikira wa mambio kinye haria wendaga kwaria mandari darasa na dari mugogo baby wakurikira wa mambio kinye haria wendaga na ndemane wakinyire haria wendaga etoko mutheire na nyina wakamondi mutokarere ruracio rwa mwari wanyu na nino kanyiki turi na thuri atatu tunangira njongwa kuria thire ni kuriha matotomeire athuri njuma mukemana ndore tondo nie sombanire ndakinya muci uyu mugambo ndoiragwo nikio turi guku muthe guciara kwerirwo kunaga irigo ngingo hondi muci uyu ode muci uyu nerinywe nituoka wakamondi mwikuo hondi muci uyu ode muci uyu na ithue nituoka wakane Dr. Chelsea música. Papa kuja baba abakusa wote ogaithike mundu gutwa Nshikego ageciwa kavio kaugeo na mundu gutwa Solo Karovia ogaithike mundu gutwa Alili Mbasha na mundu gitagwo Alice Shi Wehenya ndagaithia mundu gitagwo Tambijeri na mundu gitagwo Jonji wa Bagaria ndagaithia Maka Adams Nyaga Baba Jao Ifrem Wamai na mundu gitagwo Anto Rudiga I greet you bwana mundu gitwa Alice Shi Wehenya na kegeithanirie muno kwe mundu gitwa Alice Ndirito Ero Aslam mundu gitwa Alex wa Jamii na mundu gitwa Mwalimu Jagan rakusalimia anayorauga ode mosi oyo waka monine doka aga Jeicho Inoros finest DJ Makjojo Msapiri. Nani mwingine wewe? Etoko mutheire na nyina wakamondi mutokarere ruracio rwa mwari wanyu na nino kanyiki turi na thuri atatu tunangira njongwa kuria thire ni kuriha matotomeire athuri njuma mukemana ndore tondo nie sombanire ndakinya muci uyu mugambo ndoiragwo nikio turi guku muthe guciara kwerirwo kunaga irigo ngingo hondi muci uyu nerinywe nituoka wakamondi mwikuo hondi muci uyu maundu mothe ni mambe marugameka twambe twigarike ni mundu mugi niki gitumaga mutamenye uria ndi tondu ndari kindu akamutiganiria ati kumenya maica matire mwene no gukia wikore metagaruranitio na mwena uyu ungi gigaitana ndumo nikiundu kiria njirigite kuona ndikariganirwo kundu twaturite ndungu muthigari uthoni maragwa macabiki mokete mamerutĩire
rwimbo kero shikena uno ndamenyeire silai kaire tukamaka ino nyende talerio ni mundu mugi nike gitumaga ino nyende talerio ni mundu ino nyende talerio ni mundu ino nyende talerio ni mundu mugi maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike wacha ilie baba ino nyende talerio ni mundu mugi nike gitumaga mutamenyo na gitondo ndari kindu akamutiganeria ate kumenya maica matire mwene no gukia wikore metagaranitio na mweno yungi gigitana ndumo nikiundu kiria njiregite kuona ndikariganirwo kundu twatorite ndumu muthigari uthoni maragwa macambiki mokite mameruteire rwimbo keru shikena uno ndamenyeire silai kaire tugathaka kaindathima na ngari yaku haicai na niguo ndiganene no ya gutonya kwahoteka mbere ya Bishop Beni wanje ICM kana retiro gatere ya jamii jamba ya mwene ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Joy. Tuga kwa ingo ngeta silai kana ngayo wanda kaya ngara mboga kahiyo ya twere ngaiwa kuguru karebo amira ngyo kakenyete ngake hoya ruthaga kiwa kana ndakwaranĩria nani mabounce ikiraga magiana muno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getekerio gagĩũkaga kĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩnjĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa kamũndina tondũ hĩndĩ yo ndarĩa macaria-inĩ mũndũ ngĩhurĩria kaindathima na ngari yaku haicai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwahoteka tene ya Bishop Beni wanja ICM kana nĩ njiro gatene ya jamii jamba ya mwena indo cia thĩ no itikoima kuo na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tũkire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mai no itikoima kuo kenia maitho tũgũkuoya thamaki tũkire gũtega tũkainũkĩria raika matu-inĩ etererea kũrĩa ndoimire nĩnenenagĩria mahinda ũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo manenereire nyiki njũĩ tena ndagĩka inya itigaire mbere ya thaa thita cia mĩaraho gũkũ nĩ kwa Inooro arĩ tũraigua wega nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe kana makĩria gũtua itua rĩa kwĩgarĩka na ithuĩ tũraigua aneza biũ atĩ DJ Mac George atĩrĩrĩ aye hena rwĩmbo rwĩ haha rwa mũndũ wĩtagwo MK na ndĩraigua ta rũngĩkorwo rwĩ rwega mũno na no nyende ũrũthikĩrĩrie hau nĩguo tũtanogeitha na ũguo wandu rĩ handũ rauga ũru tondũ rĩ mũndũ wĩrumĩire no nĩ ngũkiugaga atĩrĩrĩ nĩ ngũrũigua na ndirũiguĩte nĩ ngwenda kũrũigua no itanarũigua rĩ oya thimo mũthuri Elimo ũrĩa gita ta kĩng'ũki arĩ George atĩrĩrĩ shuari ũrĩa gita thimo gĩthemba kĩu to ya thimo njoke ndĩrũigue nĩ ndoya thimo DJ Mac George oya thimo wega oya thimo wega ndũngiuga uga nĩ woya thimo nĩ ndoya thimo DJ Mac George njũgũna mũthuri aikarĩire kĩhĩ mũthuri aikarĩire kĩhĩ mũthuri aikarĩire kĩhĩ
Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Ona ngwĩciria ũrĩa ndanaigua akiuga thimũ ĩyo. Akĩmwĩra nĩwe arahũra. Tiga nake ũcio no ende gũthũkĩria kĩrathi gĩkĩ na nĩwe ona mũthondeki wa thimũ ĩrĩkũ. Ti ngũrũ. It is not as old. Ti thimũ atĩ ya gĩtene ĩrathondekirwo thutha mũtheri. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Ati muthuri aikarĩire kĩhĩ hau. Ti ũguo, ti gũikarĩra atĩ ũũ ta gĩtĩ. Apana nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ arĩa metagwo rĩrĩ andũ arĩa authoritative. Arĩa maugaga atĩrĩ no mwaka gũthiĩ ũũ. Lazima kukue hivi. No rĩu arera kĩhĩ. Arera kĩhĩ. Sasa ni kama anafinyilia. DJ Mac George. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Korio nĩ mũthuri ũrĩa njamba mũno tondũ ndĩramenya harĩa aikarĩire kana. Akoragwo njamba juice. Aja, njĩra atĩrĩrĩ. Hau ndeithĩrĩria mũhũri wa ime. Hau ndeithĩrĩria mũhũri wa ime. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Ndĩraigua mũtwe. Nĩguo ngũteithie rĩ. Njĩra atĩrĩrĩ. Hau ndeithĩrĩria we mũtaarani mũũgĩ mũtũgĩrĩku. Hau ndeithia. Ati? Hau ndeithia. Ti ndeithia. Ndeithĩrĩria. Hau ndeithĩrĩria mũtaarani mũũgĩ. Mũtũgĩrĩku. Rĩu ngake hamwe. Ngwamba gũkũria nawe ũnjĩre ũguo na niĩ ngũteithie nawe ũcokere. Sawa? DJ Mac George. Tũtikuonanĩte. DJ Mac George. Njũgũna. Nĩ ndamenya atĩrĩrĩ. Nĩ ndamenya atĩrĩrĩ. Atĩ muthuri aikarĩire kĩhĩ. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Ndũnjĩre kana wenda gũteithio. Hau nĩ ndarĩ muoĩ. Hau ndeithĩrĩria. Hau ndeithĩrĩria mũtaarani mũũgĩ. Hau ndeithĩrĩria mũtaarani mũũgĩ. Haya, rĩu nĩgetha ngũteithie biũ rĩ. Rĩu ũndũ ndĩ serious rĩ. Uga atĩrĩrĩ. Hau ndeithĩrĩria. Hau ndeithĩrĩria. Mũtiri mũtũgĩrĩku. Mũtiri mũtũgĩrĩku. Ũguo nĩ kuuga atĩ. Ndĩrakwĩra. Mũtiri mũtũgĩrĩku. DJ Mac George. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Njĩra. Rĩu kĩnjĩre kĩnjoguo ndĩrakwĩra. Hau ndeithĩrĩria. Muthuri. Mũtiri. Mũtũgĩrĩku. Ũguo. Uga rĩu he hamwe. Icio ciugo nĩ cieka atĩ mani. Akĩndeithie basi. Mũhũri wa ime. One, sawa, kĩnjĩre rĩu ngũteithie ndĩ mũhũri wa ime. Uge atĩrĩrĩ. Hau ndeithĩrĩria mũhũri wa ime. DJ Mac George. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Hau nĩ ndarĩ muoĩ. Hau ndeithĩrĩria mũhũri wa ime. Gĩcokere thutha wakwa. DJ Mac George. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Onaga. Njũng'wa. Ĩ mũtĩ igũrũ. Njũng'wa ĩ mũtĩ igũrũ. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Onaga njũng'wa ĩ mũtĩ igũrũ. Rĩu niĩ ngwĩre nawe ũcokie. DJ Mac George. Njũgũna. Muthuri aikarĩire kĩhĩ. Onaga njũng'wa ĩ mũtĩ igũrũ. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro mĩaraho.
Etha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yambĩtie kũgũra ndawa kuma honge-inĩ ingĩ handũ-inĩ ha rũhonge rwa KEMSA. Gavana Jonathan B kana koti moja oigĩte matacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa KEMSA kwaga kũmathũkĩra ndawa cia kũigana mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. B arĩtie akĩamũkĩra makaya ma mũingĩ arĩa makoretwo magĩtetia wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia kaunti ĩyo. Mahali procure drugs na tunapewa less na tumelipa mingi, alafu tungoje tena mpaka watu wanaumia. This time tumeenda kwa meds, but I know the position of the government is that we get the drugs from KEMSA, but we had a challenge in this county, and I think I was not happy when we paid some money and they supplied less, 60% of the total money we wanted them to supply. So we want to say this time tumejaribu mahali pengine ili hata na they should wake up and know that they should not have the monopoly ya kutesa sisi hapa chini. Tũthiĩ Nyandarua kũrĩa arĩmi itũũra-inĩ rĩa gwa Gĩthaĩ kũrĩa Kĩnangobu nĩ marĩkĩte ũrĩmi-inĩ wa matunda marĩa matakũraga kũndũ kũrĩ na heho ta kũrĩa Kĩnangobu, hamwe na matunda marĩa mararĩma nĩ ndimũ, macungwa, matunda ma thakame na mababaĩ. Nĩ ũrĩmi ũgucĩrĩirie andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩu arĩa mehokaga ũrĩmi wa waru, mboga, oro ũndũ ũmwe na ng'ombe cia iria. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ agomanĩte na arĩmi acio na akahũndũka na riboti ĩno ya mwĩhoko. Mwena wa gwa Gĩthaĩ wodi-inĩ ya Gĩthabai Kĩnangobu gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi gĩkoretwo gĩkĩgeria gũkũria mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda ĩrĩa ĩtakũraga kũndũ kũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na thutha wa matirũka maingĩ nĩ mahotete gũkũria matunda mau, ũndũ ũrĩa marerahĩra na njĩra nene. Rĩera rĩrĩa twarĩ narĩo rĩa heho rĩtitũraga, twĩna rĩera rĩigananĩirio mũno na tũgetĩkia gũkũ nĩ Kanani. Ndĩna matunda metagwo ma thakame marĩa makoretwo moyo mũno nĩmo mangagĩra gũkũ, no nĩ tũcenjetie. Nĩ tũna itunda rĩtakũraga riumaga mĩena na mĩena Kiambu kana Murang'a, rĩhũthĩirwo mũno mũno gwĩtwo passion, na rĩrĩa tũkũgũra ndũnyũ tuonaga itunda rĩu rĩtirĩ kũngĩ rĩngĩoneka. Ndimũ yakwa ĩna matunda makĩria ma 70, ndimũ ĩmwe. Ndĩna itunda rĩngĩ rĩtagwo rĩa mbu, no rĩonire itunda rĩrĩ Kĩmende kana Afradi kana ĩrĩa ya Gĩtithia na kũu kũngĩ, no itunda rĩrĩ rĩragĩra mũno gũkũ, ũndũ ũcio nĩ ũrangenia. Maugĩte muoroto wao nĩ gũtheremia ũrĩmi wa matunda mau na kũgayana ũgĩ ũrĩa marĩ naguo na arĩmi aingĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiyũkia ũrĩmi wa matunda mau handũ ha kwĩhokaga ũrĩmi wa waru arĩ cio cirĩmagwo na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twĩna matunda ma plums, ĩno nĩ plums, nĩ tũrĩ ndimũ, nĩ kũrĩ macungwa, nĩ kũrĩ nginya mababaĩ me haha, mababaĩ mathaka mũno, na nĩ kũrĩ nginya ndũma. Mũgũnda no tũhandĩte nyeni, tũkahanda spinach, tũkahanda mboga, koguo to nginya ũkorwo wĩna mũgũnda mũnene atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhanda indo icio. Thĩinĩ wa kamũgũnda waku no ũkabange ũrĩa tũbangĩte mũgũnda ũyũ, tũkahanda matunda, mbembe, tũgathiĩ tũkurukanĩtie ũguo nĩgetha mũrĩmi wa Kĩnangobu ndakauga ndangĩona matunda. Ona kũhana ũguo nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga thoko ya matunda marĩa makoretwo magĩkũria, o ũndũ ũmwe na kwaga gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ya thaĩrĩra, na ũguo makenda rũhonge rwa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua kũmateithĩrĩria. Harĩa hatũritũhagĩra nĩ ũhoro wa bataraitha. Bataraitha ya thirikari nĩ heanĩtwo nĩma, no twĩ gũkũ no ũthire Naivasha. Ũthiĩ Naivasha na wagaga Naivasha ũkerwo ũthiĩ Karau. Kuma haha gũthiĩ Karau nĩ ciringi 500 na ũgũrĩte bataraitha ĩyo. Ũkona nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno mwena wa bataraitha. Ũguo gũkũ twĩna matunda, twĩna marigũ, twĩna igwa, twĩna ndimũ, twĩna kĩndũ gĩtagwo macungwa, na matunda macio nĩ twagĩte thoko, tũkaga ũrĩa tũngĩona. Nĩ twakĩũria thirikari itũ ya kaunti ĩũke nĩgetha ĩkonaga mũrĩmi ũrĩa ũkuhĩrĩirie kana ũrĩa ũraruta wĩra ũcio nĩgetha tũkahota kuona kũndũ tũngĩtwara indo ici. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mío, no. Alililili on fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love.
wakinya nĩ mwegarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Shesheni hakuhĩ nawe. We makanika kana fundi wa thitima no wende gũkorwo ũkĩgĩa na certificate kana ujuzi wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũbundithĩtio nĩ NITA. Hihi nĩ ũratanya gũkorwo ũgĩthoma na NITA? Gũkũ nĩ rũhonge rwa thirikari rũrateithĩrĩria aruti a wĩra kũnora na kũhĩga makĩria. Kũmenya ici cia NITA, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumaliza TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru, na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na tauni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Here we go. No cio wĩhokagĩra arĩa wendete. No ũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru. No cio ũngĩhoka akinye indo ciaku cia bata. No ũngĩhoka akũguthũkie wĩra-inĩ, kĩharo kĩa ndege ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo. We go. Rĩu tũkũreheire We go, njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka. Twĩna ndereba cia kwĩhokwo hĩtũkie na itarĩ ũcuke. Mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake. Download We go kuma Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go. Here we go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy J. Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Wesha jamuna na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gĩa soda kuri *459*3# wihotanira airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhĩtũke BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kuhuthika. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũciinĩ tũkĩhagaria. Mío, no. On fire, too easy. Casque vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimeshika wa tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now how me kaya gapa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka.
tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inooro's finest. Hallelujah. Nani mwingine utokubwa? Mwendoraga maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ othe. Kĩũria kana nĩ kũrĩa no moga kuona na maitho. Karora rĩa twĩhokeire tĩmaga tũkinyia gwaku. Ona ti therũ matukũ ma mũico makinyire tene. Kiugo kiugaga gũgoka ndini na hunjia maheni. Andũ endi na kwenda indo cia gũkũ thĩ no ta mbeca. Nĩkĩo thiaga kanitha-inĩ kiumia gwetha ũthiũ waku. Ona ũrĩa kũrenga inũka nake baba ngahoya. Ũkanĩha baba wĩgana na ruta thĩ gũkũ thĩ. Kĩo gĩakwa gĩtikanũrĩre rĩraithi ta ndogo. Kĩndũ ndanatunywo nĩ gũkũ thĩ ngĩcaria ũthiũ waku. Ũkandĩha goro baba na ciothe ciakwa igaconoka. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Makijoji Msapiri. Woire kiugo kĩa Ngai kĩrĩagio mbeca. Andũ metagio mĩhothi kĩa hinya tĩ makahoerwo. Makĩeragia ũrĩa wanda nyingĩ akagetha nyingĩ. Andũ matigage kwao gũkĩra rĩrwo mahande. Kanitha cia thĩni nĩciahunjia matuĩte mĩcua. Makĩragwo mahande biũ mathirĩrwo nĩ thĩna. Mĩhothi ĩkagayania ringaine na mathĩna mao. Magetio nginya njũtukũ mũru ibaba ndahoya. Ũkandĩha baba wĩra ndanaruta thĩ gũkũ thĩ. Kĩo gĩakwa gĩtikanũrĩre rĩera-inĩ ta ndogo. Kĩndũ ndanatunywo nĩ gũkũ thĩ ngĩcaria ũthiũ waku. Ũkandĩha goro baba na ciothe ciakwa igaconoka. Kamũtange hunjia ma ta Samuel Sane. Mbeca nĩ ciakĩmũretia. Mũndũ araimana kũrĩa imarutĩtwo nĩ thĩna wake. Akanjia kanitha rehagĩrwo mĩhothi na ciondo. Thutha wa mwaka mũkaigua nĩagũra kĩeha mũthaiga. Korwo Jesũ ahunjia. Oh yes, rĩu twakũnyita ũgeni gĩkĩ nĩ gĩthaki kĩa mũico gĩtobarĩra ya Mwĩgarĩko live. Tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro ĩkana tigua. Rĩu gĩkĩ githĩ ti gĩthaki kĩa mũico. Wagĩithio nĩ under 14 na for the first time nĩndĩrenda gũkũrehera mwandĩki wa thimo. Mwandĩki we mwene nĩwe gũtũra wĩiguaga atĩrĩrĩ atĩ thimo rĩa ngaciandĩkagwo rĩa ngatia. Rĩu ndĩrenda gũkũrehera kĩ? Mwandĩki wa thimo. Writer, composer mwenyewe. Wa thimo. We Muthuri. Kwarada. Kwana atĩa? Rĩu rĩ. Rĩu tũrakũhũrĩra na Makijoji. Gũkũ nĩ kwa Inooro. Kuni kwa Inooro. Nĩ kuo. Kuni nĩ ndukaga rĩrĩa ndĩrenda kũndũ ingĩthiĩ ndinde. Ndĩrenda indo. Atĩ ũthiaga rĩ? Ndĩrenda indo. Rĩu rĩ. Makijoji rĩ. Ndamwĩra hena mũthuri njoyaine nake wandĩkaga thimo. Ndĩrekaga thimo. Auga nĩ maheni. Anwamwĩra nĩ mũthuri ũrĩa kũndaga esire mũthuri wa wana. Nĩ wamenya nĩ mũthuri ũrĩkũ? Nĩ ndĩraigua tarĩ gĩkonyore. Akĩre ũcio. Kĩrĩ mũthuri wandĩkaga thimo. Akĩrĩ ndara Benjamin maũndũ ma Gĩkũyũ. Kwara atĩ gĩkonyore. Ũtĩra kũrĩ Makijoji. Nĩ ũkĩrire o wega. Ndigaire. Ndigaire. Egego rĩ kũnduraga ĩ. No ndarĩkũra. Atĩ. Auga ritho. Igego. Atĩrĩrĩ. Makijoji rĩ. Ndamwĩra nĩwe wandĩkĩte thimo. Ndĩrĩkĩte thimo. Ĩrĩa yugagwo atĩrĩrĩ. We mũthuri aikarĩire kĩhĩ.
Mugura ikareire ke. Tateithia Mark George tondu hana ni arangararia muno. Ndirete kiugo Njuguna aranjira tondu andu matira makijira ati ni arahenia. Mark George. Konyore. Mure ko ugire atiriri. Mugura ikareire ke. Ora agitemo te iguru. Wanyita. Ndaigua. Akiuga atiriri. Akiuga ati kaihora sanga sangire. Yakorire wanso mugunda. Ati gakorire wanso mugunda. Wanso mugunda. Ndaigua. Ndaigua kuruta atiriri. Invest in marriage. Riu ni urera. Invest in marriage. Thimonere gitumi. Uri mwandiki wa thimo. Na ni oikaine ora Murang'a yothe. Ni oikaine Murang'a. Kira tuma muthuri aikareire ki ona gitemo te iguru ri. Gite he simbo iramanisha. Simbo. Gitio. Ikere tu gite. Nigera wona gite ke muti iguru ukauga riu ya gite wanyita ndanyita koyo wanyita George ndanyita koyo tamukiria umenye riu gikonyore no muhaka wa mukiria ugo auga gikuyo akwira ugu nayo kamukiria riu mundu ugaga atia rekire wigua gikwira ndeithiriria hau muhuri wa koyo ukauga atiriri kiroro manyambo no anyita nyambo niki ona ndioi ni mwathaka hit song turuhurite muno ni reke turuhure by the way Rebaro hoverete 900,000 budget. Usuti rebaro. Usuti. Kuna sim imwe dasuti ile Dubai. Ena sim ena pati imwe urona kama odeka gora gomete mutaro-ine. Au no homusa arute ira irato. Jerusalem. Usuti ile Egypt. Nitoshuteire Dubai. Na hena imotoshuteire kwa Nelson Mandela wake musi South Africa. Mudakere boro. Tukuruhura. Wetu Johi. Na nile boro trending at number 157. 157 on YouTube. Atiriri gikonyore. Tarikiria mundu uyu na kumugwatia gikuyu. Gikuyu. Kiroro manyambo. Kiroro manyambo ndembwe zaga habari yabo marika mare mawaza ni ndembwa. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like dogs. Zimshika wa. Tuko pato. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter now. Make I gapa. Cause you love it and I come on. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Inoros Finest, DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? Turonjuaga nĩkĩ gũkĩire gũtukĩrio tũire na rũĩa andũ arĩrirwo nayo aciari nĩega mũtugo ũyũ wa kũnyua warutire kũ ũtakanyire ndoĩkarĩ rita atĩ ohika nĩ mwathake nĩ ũrĩ ũhĩga mũndũ ũrũme nĩ wakai
meciria kana mathina kiuti kio kionia gathina waku ikaranĩte kamũcemanio nĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa nĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa atumia mobiro tũteithanagie mobĩtwo nĩguo matũrutage iroru ũyũ wakũra igatuĩkire magerio nĩũrabatara kũyũria thĩna wĩya kuma ndagĩka thiĩ ndona thayũ mangai kũrĩa nyonaga thayũ no kĩrabu ndahoya wĩra ngarĩhwo na rũhĩa ndata kĩrabu ngarĩhwo na njohi ngĩnyua nĩ meciria kana mathĩna kĩhuti kĩo kĩonia gĩthĩna waku ikaranĩte kamũcemanio nĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa nĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri Inooro's finest DJ Mac George Msapiri kĩhonia gĩa thĩna ũyũ nĩwe wĩnakĩo mũndũ ũrũmeti wa mwena mwetavanga itue mũthuri ũthurania maũndũ rũciũ rwa njiarwa ciaku nĩwe wĩnaruo njĩtanĩra na igũrũ na ũhoere ndingĩenda ciana ciakwa ikarĩkia tathiĩ kwĩiguithania na nyũmba yakwa njoi ndingĩhonia kĩama Ngai kumĩra ũkĩinyua nĩ meciria kana mathĩna kĩhuti kĩo kĩhonia gathĩna waku ikaranĩte kamũcemanio nĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa nĩũria rũciũ rwaku rũkarĩkia atĩa aya katembara kenyambia ngeithe Mr. Carol wa Sportsview na andũ aya ngĩnjigue msuri njoke ngeithe njokecu inda njoke ndauma hau katemba ngeithe my wife kamsomera ndero ndarĩkia hau ũguo ngeithe Jeff Kuriande mũreno halaluluma ngeithe Samido ngeithe Joyce wa mama ngeithe Jeva Masaria na ngeithe kũgeithia ũngemani he mũndũ wĩ hau arenda ngeithia ndageithĩtio waka atata atĩrĩrĩ ena ndũtanageithia mũndũ ũgĩtũnjage wa ngita ngeithĩria mũndũ ũgĩtũganĩte thimũ ũcoke ũgeithĩria waka nĩkũnakũithia mũndũ ũgĩtũ DJ Smiles makĩhara gĩake ngeithie Floti Samasho ngeithie System Fiestaga Richi ndũkĩngeithĩria Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyolo Bwana Nyolo ati umĩte Nyahururu takuhĩrĩria tũmenyane na nĩ ũhana heho ya mũciĩ amarĩtwa njĩtagwo Mũiga kana Papa wa Nyahururu amarika merĩ nĩ Maina gwitũ mũciĩ nĩ Nyahururu mwena wa kĩanda wa Nyandarua wa senetorĩa matejagwo Njororoko ngano nĩ mũciĩ gwitũ ngano thayũ thayũ ma maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Nyahururu
vyuria kwi vyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Wakitoka wazazi, anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, nifunze kutembea. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ichanganya sari fanta banana, ndo ulivyo mtamu sweetie sweetie, sexy sexy body ya fantana, lips ina taste ya pipi pipi. Oh baby nakupenda, nakukunda, sogea nikupambe, sogea nikubusu, ndekutanda, monifere, je te amo baby we. Akitoka mama, anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Wakitoka wazazi, anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Mimi kwako ayo, koma kunichokonoa, kunifatafata, kuna muda vinaboa. Akutanitia doa, nile naye moyo wake tishuta loa. Najua nakuudhi, wewe sasa mekuzidi maujuzi. So silete attitude, kubishana bishana mti ingemuudhi. Niko salama, salama, sijui wewe uko napewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Uko inabana, bana banana, sijui wewe uko. Ona usiniulize hali, niko very good, nimeglow sana, kochi limenona. Mwenzako mimi niko very good, nimeglow sana, kochi limenona. Alhamdulillah, angeniua yule, maana mtu si mtu, jini si msukule. Hivi mapenzi gani kupigana kama shule, mie nampa huku, yeye anayatoa kule. Oh nuru hii ningeitoa wapi, kufumania kila siku kushikana mashati. Oh nuru hii ningeitoa wapi, utukaniwa mpaka ndugu, ndo mapenzi ya wapi. Na simu zako usiku wa manane unikome, unitumia message please naomba nikone. Wewe sijeuri, haya move on kupone, na mbichwa wako sofadhila heshima tatone. Najua nikuudhi, huyu wa sasa mekuzidi maujuzi. Najua so silete attitude, kubishana bishana, I'm not in the mood. Mwenzako mimi niko salama, salama, sijui wewe uko. Kazi kwako kigagura, unapewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe?
tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wewe Kucha maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike definitely riu ndagika 35 nicio ihitukite thutha wa thaa thita giki nĩ gĩthaki kĩa mũico gĩa tabarĩra ya mũikarĩko live ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo gacoĩ between ũcoke ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo under 14 upcoming star ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩtwo Jambo wa Makutano ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Dr. Kamau akora gwĩtwo Lanet from Care and of course ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo PK wa Mso arajira uko area anacoke ũgeithĩke mũno mũndũ gwĩ haha kĩndũ gĩgwĩtwo messenger andũ akũrĩa gwĩtagwo messenger nĩ nyuĩ ndĩrenda rĩu gũikia ritho anjigua ũrĩa nakuo mũroiga mũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Stella Francis mũndũ gwĩtwo Jose Timbo Sharif Atnas Maina na mũndũ gwĩtwo Angure kuma kũrĩa gwĩtagwo Nyahi usalimike sana mũndũ gwĩtwo Mbui Wangari urauga mambo yote tuikũrũke nginya kĩanda sana andũ tũgũthiĩ macio mothe nĩ wega tũkwĩre atĩ ndwĩ na mweke mwega mũno wa gũcera kũndũ gũgwĩtwo Mombasani ũguo nĩ kuga atĩ tembea Mombasa na View Travel Magical Mombasa awaits ata ihinda rĩrĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo rũtha thĩinĩ wa mathukuru nĩ ihinda rĩega mũno rĩa gũthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo school holidays kĩndũ gĩgwĩtwo team building ona kana iria ciĩtagwo solo relaxation solo relaxation wajua unatambua kutambua stories za kwenda kujibamba wewe peke yako. Yes, one man hizi zinatakanga ndio reda ko unwind wajua ku unwind ukiwa by yourself. Now, of course, don't get into the temptations of inviting people from within. Ito no ugete wathie solo relaxation kwa adventure we wika ujoke uthioka kururie batoni hizi zinatakanga mtu ambaye akona discipline total relaxation. There is no better time ya guthie kuria kundu gwitwo Mombasa agoti mweri wa kanana agotana kinya kindu gwitwo Mambura arire kugia na muikaikanio utahana na ningi utatari Mombasa packages ciku cia thikũ ithatũ kindu gwitwo thamari cia SGR room na hotel transfers ciena kĩrĩa gĩtagwo unbeatable offer. Akana kwenda guthie kuria gwitagwo Plaza Beach Hotel, akana kwenda guthie Voyager Beach Resort and Neptune Beach and Pride Inn Paradise ona kana Pride Inn Flamingo. Adure handu na hamwe utanacerio ni View Travel gweta tu kule ngigwa kwega nawe akuria kuraringana na budget yaku wikiro reservations na maundu maria mangi mothe ubataire icio ciothe cire inclusive ya kindu gigwitwo unforgettable experience. Urathi mugwa View Travel 0703 254 na beyo no umeandike WhatsApp na umeandike SMS nduri handu uhingireirio 0703 254 awagi ogwo ushare viewtravel.com. View Travel, a dream, explore
Discover bana we amabataro mabesha no maingihite muno agukushesheni gakwina tugagucokeria kindu gigwitore mbesha maisha ari ni huthite ne kagira ona makiria ani tondu rahinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash athini watavalira cito tugikunengereria ciringi 10,000 50 200 ona nginyagia ciringi 1.5 million icio ciothe kuma kwa rembesha maisha oya kanya gaka ona yo tuike muhotani na rembesha maisha ino ni ndugamirire ne kahitukio ne gathurimo NBCLB kuhitukira license number 199 muthako cio ti mwagiriru kwi mundu takinyitie miaka 18 amenya wega ati ciuthi no igukwire meciria ni kihoto na ningi wigiriki waku kiumbe aguthaka no cithake na wigiriki star 272 star 1 hash rembesha kusa au babam Reu kwaria ma DJ Mark George athaka ruru ithu twaririkana wega ati ni tubataire gukorwo tukirugama na uhiki wa DJ Mark George uri gukorwo kihanikira tempo yako uri akienda umuthi gutire no ndungi turenda tondu ni muthenya wa uhiki ni muthenya munene ma na mundu uri uteguthi uhiki wa DJ Mark George kwaria ma tutikumuohera ni tondu kwa ihinda riri DJ Mark George ni atumakitie muno ni tondu ni arenda Tata Jupiter na to Tata Jupiter ni arenda nginya Tata Saria na towe wika ni arenda Kritika ni arenda Anupama na towaika ona nginyagia Prita no ningi othe ni mareketie kumenya ati mwanake wina kirugamo na ningi mayu maria mena DJ Mark George mwekingi matigaire ri Mark George no ngio mwe wendagia mehuko haria mweki haria Gosheni no ningi wakirora muthakire wa nyimbo wa Mark George ni wega ukamenya ati ahikia kihindi ni maria igua fiu ati ni mekwenda guthie New Delhi makaine na DJ Mark George mainie njohero ciao wega no ningi DJ Mark George ni wega ahuhe kihoni ngoro ni ekwenda Kritika ni ahuhe kingi kiu ni gia Tata Jupiter ni ahure nduthuki riu icio ni cia kuga ati ni arenda Tata Saria fiu riu ni eke wega ta wega nyeuge maundu mehandeka maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike manarugama nigetha mahikanie na Reco Njenga riu ni arekererie
Nani mwanake uria watigeire mwana wa mĩeri ĩtatũ no gĩthiĩ. Nani mwanake uria watigeire mwana wa mĩeri ĩtatũ no gĩthiĩ. Ĩndĩ ti ũndũ mwana wakwa niĩ no ndĩrarera. Anjũria mami ndĩmwĩraga nyina nĩ kĩhũngũio. Anjũria mami ndĩmwĩraga nyina nĩ mang'ang'ũrĩ. Gacogona aizo ligina hatarĩ gĩtũmi nĩ mataro marata morimũ. Ndagũthaitha narĩ ũthiĩ na mwana ũgitheo nĩ mbeũ ya thĩna. Ndagũthaitha narĩ ũthiĩ na mwana ũgitheo nĩ mbeũ ya thĩna. Ĩndĩ ti ũndũ mwana wakwa niĩ no ndĩrarera. Anjũria mami ndĩmwĩraga nyina nĩ kĩhũngũio. Anjũria mami ndĩmwĩraga nyina nĩ mang'ang'ũrĩ. Tommy exhausted Kaidia left Gĩtũma thuri na mami kwanyu ũkorĩrie narĩ ũcoke mũciĩ. Wamerire gwakwa ndũngĩcoka kũndũ gwĩthĩ no ngĩũraga ngui. Wamerire gwakwa ndũngĩcoka kũndũ gwĩthĩ no ngĩũraga ngui. Ĩndĩ ti ũndũ mwana wakwa niĩ no ndĩrarera. Anjũria mami ndĩmwĩraga nyina nĩ kĩhũngũio. Anjũria mami ndĩmwĩraga nyina nĩ mang'ang'ũrĩ. Mwarithie naĩ ndigĩra Yap yeah. Bana. Yap yeah. I miss get. Aigo icio rĩu kamenya tũrũrire kũinĩkĩrĩria. Atena ndagĩka 14 itigaire mbere ya thaa 7 ĩkĩhutia tũingĩre thĩinĩ wa Gosh. I get up every day. My name is just a truth. Baba. Is this a job? Was this a society? Seba. We just a wait to fight this Armageddon. We no warrior, we want the warrior. We just a wait to fight this Armageddon. Ha ha ha. Baba. Baba. Ni akina nani? Ni akina nani? Wamefanya nini? Wametu. Ai. We just a wait to fight this Armageddon. We no warrior, we want the warrior. We just a wait to fight this Armageddon. We no warrior, we want the warrior. We just a wait to fight this Armageddon. Inoros finest DJ McGeorge Msapiri ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? We're together. Those were the happiest times in all my life. Now we separate. I don't know what I will do. 'Cause I can't love another, no matter how I try.
something to hide. I think she wants a clown, someone to take for a ride. But I keep telling her I'm too experienced to be taking for a stroll. Too experienced, someone to rock and roll. Too experienced to be taking for a ride. And I know it's not my fault. Looking out across the nighttime, the city brings a sleepless eye. Hear her voice shake my window, sweet seducing sighs. Get me out into the nighttime, for walls won't hold me tonight. And if this town is just an apple, will you take a bite? And if they say, tell them that it's human nature. Why? Tell them. It doesn't do me that way. Tell you why? Tell them that it's you. Baba. Maundu mothe ni mabe marugameka. Twambe twigarike. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. President Ruto nĩ acereire timu ya Harambee Stars mbere ya mbĩtĩka cia CHAN iria cikwambĩrĩria ũmũthĩ. Onjoria a njohi gũtetia na kanda makiuga nĩ itĩkĩte kũrĩo nĩ ũrĩu wa gũthugunda mawatho matarĩ mwerekera. Anarimi mwena wa Kinangovu kwambĩrĩria kũhĩmbĩria ũrĩmi wa matunda. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo. Mothe nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'aci Njoroge. Indo igũkorwo cihanda wega thaa 7 gũkũ ceceni yaku nawe Inooro Mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ũracaria gĩthomo kĩgiĩ gũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wa nahau kabere. The National Industrial Training Authority nĩyo NITA nĩ marakũhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciĩna indo ciothe na arutani njorua thĩinĩ wa honge citũ ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citũ nĩ cia Januari, Mei na Septemba o mwaka. Hũra 0720917897 kana ũcere www.nita.go.ke wĩyandĩkithie. NITA, enhancing skills. Leia nĩagomanĩtie mĩciĩ nĩ hũni nĩ kũhũna gũtheri. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Mĩciĩ yarĩa ngima na cabaci cia Leia no kũiganĩra gĩkeno gĩkambũrũrũka. Tũingĩre macukuru ciana irakũya tunadai Leia atule. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Tengera supermarket kama duka ihakuwe nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe Leia Premium, nurturing the world. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe?
kwivyuria ni mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Lord, yeah. I'm Mrs. Brown, oh Lord. Yes, there's something happening. There's something happening. Yes. I'm Mrs. Brown, Hey, hey. Wow. I'm Mrs. Brown, you can't hold it. Lord, under attack. Yes, we are under attack. Oh my God. From Mrs. Brown and Co. Under attack. Lord, we're firing from her roadside track. Mama, under attack. From Heckle and Jekyll. Them have a bigger time plot. Under attack. Lord, I'm firing from a roadside track. Lord. I wanna make two. I don't want to make four. I couldn't take the deal that they were giving, so I walked right out their door. Now Mrs. Brown, them a frown. I call that goose is gone. She planned a secret war. Said she wanna even the score. Lord, yeah. I'm Mrs. Brown, I'm Mrs. Brown, wanna hold right now. Can't hold no rascal. I'm Mrs. Brown, you too wicked. I'm Mrs. Brown, wanna hold right now. Give me just a little smile. That's all I ask of you. You. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Give me just a little smile. That's all I ask of you. Give me just a little smile. We got a message for you. Sunshine reggae. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine reggae. Let the good vibes get a lot stronger. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Give me just a little smile. That's all I ask of you. Is that too much? Give me just a little smile. We got a message for you. Join the sunshine reggae. Don't worry. Bana mataimri bana. Mtu akisikia hiyo anajua basi gidhaa imefika ya kuondokea mzee. Yes man. Atiriri. Baadaye form leo si ni saa 2. Leo ni saa 2. Leo naenda pale Kiriaini.
Yeban. Nenda pale ndathi kuwakilisha KA-ini. Ndathi kuhura hau rwimbo. Gukorwo twina mundu witagwo Karoibo Mokorino. Yes man. Kirabu gitagwo Alpha Tavern Lounge. Oh yeah. KA-ini. Tutakuwa hapo mapema kutoka saa moja. Alpha Tavern Lounge. Okay. Naguo muthenya wa Sunday kama kawaida pale Club Kawash. Kasarani, ibada ya DJ Mac George. Club Kawash Kasarani. Kumadhai moshia hwaini. Sunday School mzeya. Sunday School. Katika mpango wa Sunday School. Nandake na mono muthikiriria. Yes. Ginya muthenya wa Friday. Tugacemania muthenya wa Friday. Ni jetako DJ Mac George Msapiri. Nani? Mwingine. We. Aya. Hadhiri. Kuwe na wakati mzuri. Tunasema asante. Yes. Na uongozwe. Hata uongozwe pia. Thanks man. Sindio? Yes man. Kabisa. Asante. Nenda Orunyundo. Orunyundo. Lazima nijae. Kacheki itakuwa ni aje. Ogera hidariega. Thank you. Oshene mundu gitwa DJ MSCJOJ. Riu nani njitagwo Njuguna wa Irimũ. Tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno na gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro tũkĩgarĩka. Thutha ũyũ tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya tũgũtongoria mũndũ gitwa Mboiji. Ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Tuonane mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua. Bye bye for now. Nĩ thaa mũgwanja. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Miaraho. President Ruto gũcerera timu ya Harambee Stars mbere ya mbĩtĩka cia CHAN iria cirambĩrĩria mũthĩ wa ũmũthĩ. Onjoria a njohi gũtetia na kanda makiuga nĩrĩtwo nĩ ũrĩu wa gũthugundaga mawatho matarĩ na mwerekera na arĩmi kũrĩa mwena wa Kinangofu kwanjia kũhĩmbĩria ũrĩmi wa matunda. For every game you win, yeah, every player here gets $1 million, yeah. For every game you draw, $500,000. I've talked about issue ya the Deputy Inspector General. Mimi nasikia ati amerudi, nasikia fununu, sijui kama ni ukweli. Nasikia ati amerudi kwa ofisi. He should go home and we are not going to allow him. A young man died in a police station. Ngirabirio 18 urira tondu riu aria marari mawira-ini meguthii uguo bia ni cianyiha na thaici ria kumi meguthii gumambia okora okora ni mauga ati kwina sha nima ndukwenda Ruto ndukwenda andu acio angi othe no kwina sha nirauga ati ni ngubatara ngitire ni mwenyewe na family ya riera riria twari nario ria heho ritituraga twina riera riigananiirio muno na tugetikia guku ni Kanani ndina matunda metagwo mathakame maria makoretwo moyo muno nimo mangagira guku. Thaa mũgwanja cia mĩaraho gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie mathako-inĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ agomanire na timu ya mũbira wa magũrũ ya Harambee Stars mbere ya mbĩtĩka cia CHAN. Mbĩtĩka icio irambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania. Ngucanio ya mbere ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ga Taifa Star ya Tanzania na Les Etalons ya Burkina Faso muthenya wa rũciũ nĩguo Harambee Stars igathaka ngucanio ya mbere na timu ya DR Congo kiwanja-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Na President William Ruto ereire Harambee Star kĩheo gĩa ciringi mirioni 1 kũrĩ oro mũthaki harĩ ngucanio ĩrĩa mahotana. Harĩ ngucanio iria mathiĩ nduro mereirwo kĩheo gĩa ciringi 500,000 oro mũthaki, mirioni 60 mangĩthiĩ ikinya rĩa quarter finals na
na milioni 70 magĩthiĩ semi-finals na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 600 mangĩhotana mbĩtĩka icio cia CHAN. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno kuma kũrĩa iharo-inĩ. Akĩaria kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wa gĩikaro na timu ya kabira ka magũrũ ya kĩbũrũri ya Harambee Stars, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩire athaki a timu ĩno gũkamatuga na imanjĩka cia mbeca wona mandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ cia CHAN ta ũũ. O mũthaki akĩrĩrwo ciringi milioni 1 kuma na ũhotani ũrĩa makandĩkithia, ciringi 500 mangĩkauma draw, ciringi milioni 60 mangĩgakinya gĩkĩro-inĩ kĩa quarter finals, ciringi milioni 70 mangĩgakinya gĩkĩro-inĩ gĩa semi-finals na kĩmanjĩka kĩa mũigana wa ciringi milioni 600 mangĩkahota mbĩtĩka ici. Mkimaliza finals pesa yenu itakuwa imefika 200 million, lakini nimebadilisha nikasema mkimaliza finals pesa yenu yote itakuwa 600 million. Guys, it cannot get better than this. Sawa sawa, nimesema kila kitu times 3 ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. Timu ĩno ya Harambee Stars ĩkang'ethana na timu ya bũrũri wa DRC Congo mbĩtĩka-inĩ cia mbere ici cia CHAN mbere ya macokete gũgathaka na timu ya bũrũri wa Angola. Ikereka rĩa gatatũ makang'ethana na timu ya bũrũri wa Morocco mbere ya matirihĩte ikereka rĩa makundi magĩthaka na timu ya bũrũri wa Zambia. We want it to be not just the first time we are hosting CHAN, to also be the first time that we win as Kenya. Mashabiki a kabira ka magũrũ na arĩa matakagĩa kanya ga kwĩrorera mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩharo-inĩ nĩ merĩirwo mbĩtĩka ici cia kĩhĩtahĩtanĩro gĩa gĩkombe kĩa mabũrũri ma Afrika ya CHAN nĩ igakorwo ikimemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro na iria ihetwo marũa nĩ ngwatanĩro ya kabira ka magũrũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩyo CAF. Our party is Harambee Stars. All of us. All the other parties tuweke chini. Our party is Harambee Stars and our slogan is Stars must win. Mbĩtĩka ici cia CHAN itanyĩtwo kwambĩrĩria ũmũthĩ tarĩki 2 mweri wa kanana kũrĩa igatirihwo tarĩki 30 na igũkorwo igĩthakĩrwo mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, ũndũ na Tanzania, igĩtanywo kũgucĩrĩria makiri na makiri ma endia kabira gaka na iria igũkorwo ikimemerekio ĩmwe kwa ĩmwe iceceni-inĩ cia TV na radio iria cia mabũrũri macio ũndũ na cia kĩmabũrũri iria ihetwo marũa nĩ ngwatanĩro ya CAF. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho cia mwanya Sam Njuguna na kũrũmĩrĩra ngucanio icio cia CHAN mũthenya wa rũciũ. Barabara nyingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi gatinda irehinge nĩguo kũhe mweke macambĩki ũndũ ũmwe na athaki gwĩkinya iwanja-inĩ cia Kasarani ũndũ ũmwe na kĩwanja kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Gatagatĩ-inĩ ga barabara iria ikahingwo nĩ barabara ya Madaraka roundabout kũrĩa mwena wa Drum Road ũndũ ũmwe na barabara ya Lang'ata Road onayo nĩ ikahingwo, ona nginyagia barabara ya Mombasa Road onayo nĩ ĩgakorwo ĩhingĩtwo kuma harĩa roundabout-inĩ ya Lusaka gũthiĩ nginyagia harĩa roundabout-inĩ ya Bunyala. Barabara ĩngĩ ĩkahingwo nĩ barabara ya Thika Super Highway kwerekera kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani Moi Sport Center ĩrĩa ĩkahingĩrwo kuma harĩa Kiambu Road nĩguo gwĩtĩkĩria macambĩki ũndũ ũmwe na athaki gwĩkinya thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Na ririkana atĩ ahũthĩri a barabara gũkũ Nairobi mathĩtwo makahũthĩra barabara iria thirikari ĩheanĩte cia kwegemera kana gũkorwo mũndũ agĩthemana na mũhatĩkano ũndũ ũmwe na kũhingwo gwa barabara iria ikahingwo mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya mbĩtĩka icio cia CHAN kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani ũndũ ũmwe na kĩwanja kĩa Nyayo. 1 in every 20 youth aged between 15 and 24 years are currently using alcohol. Mũgĩkũyũ anyuaga njohi ena mĩaka 40 tondũ ũngĩaruire wĩna mĩaka 20 ũhikanie ũkanyua njohi mũrũguo akĩhikania. Ona ningiuga njohi ĩyo ĩninwo biũ tondũ nĩyo yanina anake aitũ biũ. Mangĩrathuthuria matwĩre atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa muonete rĩ thĩna wĩna White Spirit kana nĩ supermarkets kana wĩna petrol station kana wĩna bar kana wĩna kĩ thĩna nĩ mũnene gũkĩra ũguo. Njohi icokio thĩinĩ wa irabu nĩgetha nacio irabu yote kũrĩha license cia thirikari nĩgetha tũhote gũtwara Kenya itũ na mbere. Ona nĩ kinye thate nĩ mambĩrĩrie kũnyua na thate.
tumurike ciĩgiĩ mendekithia manakada kũrĩa onjoria sekta-inĩ ya wendia wa njohi nĩ marutĩte mahĩtia mendekithia ma rũhonge rwa nakada makiuga nĩ mekũhatĩrĩria biacara ciao kĩwonjoria. Marutĩte mahĩtia mendekithia ma kũhotomia wendia wa njohi ciũngano-inĩ cia mũingĩ, makiuga kũu nĩkuo mendagia njohi ĩrĩa nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Onjoria morĩtie nakada ĩhũrane na njohi itakinyanĩirie ikĩro handũ-inĩ ha kũherithia onjoria arĩa mendagia njohi ikinyanĩirie ikĩro. Nakada yendekithĩtie kũhotomio kwa wendia wa njohi ndere-inĩ cia iria, iceceni-inĩ cia wendia wa maguta, duka-inĩ cia supermarket hamwe na mĩkawa-inĩ ya kwendia irio. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũratambũrũkia riboti ĩno. Kũringana na rũhonge rwa nakada, makĩria ma Akenya milioni 3 nĩ mahũthagĩra njohi, makiuga mendekithia maya nĩ mekũgitĩra Kenya na oho kũnyihia namba ya arĩa meingĩranĩtie na urebi. Let us protect our youth, empower our communities, uphold the constitution, and let us replace despair with dignity, dependence in alcohol with productivity. Mendekithia maya ma nakada matumũrĩte ndereti hiyo gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka Kenya na ahũri a biacara. Aingĩ makiuga gũkinyanĩrio kwa mendekithia macio nĩ gũgũcũngĩrĩria hathara nene hamwe na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũra, kuona kũrĩ na namba nene ya Akenya arĩa marutaga wĩra cienderio-inĩ icio cia njohi. Ũndũ ũcio nĩ gũkorwo wĩ wa disadvantages kũrĩ mũndũ wothe ũrandĩkĩtwo wĩra, na andũ nĩ megũtunyũkithio mawĩra tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mara benefitaga na mawĩra macio na cienderio-inĩ icio. Koguo mamatunyũkithia na nĩguo bũrũri ũthũkire. Mũndũ ũyũ egũthiĩ kũ? Mũndũ ũyũ ararĩaga hau, mũndũ ũyũ aroĩ hau gwĩkĩra kũrĩa kwĩhumba aroĩ hau, rĩu no amũtunyũkithia wĩra ũguo atarĩ nginya na notithi, egũthiĩ kũ? Andũ rĩu matirĩ na mawĩra na nĩguo bũrũri ũthũkire, koguo hau rĩ matineka wega. Kũringana na ahũri a biacara a wendia wa njohi, nakada ndĩnamba gũkuruhania mawoni mao mbere ya ĩheanĩte mendekithia macio, ndeto ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria ũnyihu wa agũri na gũtiga hathara nene kũrĩo ona kũrĩ bũrũri, kuona nĩ makoretwo makĩrĩha magoti kuma wĩra-inĩ wa wendia wa njohi. Hii biashara imeajiri watu kadhaa, wataenda wapi? Nayo ndete-inĩ ya kwambatiria mĩaka ya arĩa metĩkĩrĩtio kwenderio njohi kuma mĩaka 18 nginyagia mĩaka 21 nĩ mamũkĩrĩtwo nĩ Akenya amwe, gũkũ angĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ makĩregana na rĩendekithia rĩu. Ĩngĩrambĩrĩrio 18 ũrĩa ĩrarĩ, tondũ rĩu arĩa mararĩ mawĩra-inĩ megũthiĩ ũguo mbia nĩ cianyiha na thaa icio kũũmĩte, megũthiĩ ũguo mambia ũkora. So kuchange itakuwa ngumu, lakini kuna wenye itasaidia, lakini itakuwa ngumu kiasi. Rĩu gĩbarũa kĩnene gĩtigĩirwo mbunge ya bũrũri kuona kana nĩ kũhetũkia mendekithia maya kana nĩ kũregana namo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tumurike ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yambĩtie kũgũra ndawa kuma honge-inĩ ingĩ. Handũ-inĩ ha rũhonge rwa thirikari rwa KEMSA, Gavana Jonathan Bii oigĩte matacũkĩtie mwerekera ũcio thutha wa KEMSA kwaga kũmathukĩra ndawa cia kũigana mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Bii arĩtie akĩamũkĩra makaya ma mũingĩ arĩa makoretwo magĩtetia wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia kaunti ĩyo. KEMSA nĩwe ĩkoragwo ĩthukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kwenderia na kũnyagia mĩthaiga kũrĩ mathibitarĩ kũrĩa kaunti-inĩ. Mahali procure drugs na tunapewa less na tumelipa mingi, alafu tungoje tena mpaka watu wanaumia. This time tumeenda kwa mess, but I know the position of the government is that we get the drugs from KEMSA, but we had a challenge in this county, and I think I was not happy when we paid some money and they supplied less, 60% of the total money we wanted them to supply. So we want to say this time tumejaribu mahali pengine ili hata na they should wake up and know that they should not have the monopoly ya kutesa sisi hapa chini. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Salome Murugi. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali arenda mũnini wa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Eliud Lagat ahingũrĩrwo thitango cia ũragani. Mũmbunge ũcio na ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega kwa ihinda oigĩte Lagat nĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano na ũguo ndabataire gũcoka ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Orĩtie honge cia ũthuthuria itige kuunĩra maitho mahĩtia ta macio, kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩ igũrũ rĩa watho.
Lagat rikanite gucoka wira-ini nduku nini thutha wa kwamba kwiyeheria utungata-ini niguo kuhe mweke uthuthuria wa njuragano iria yatungirio murutani Albert Ojwang ari moko-ini ma maobitha borithi. I've talked about issue ya the Deputy Inspector General. Mimi nasikia ati amerudi, nasikia fununu, sijui kama ni ukweli. Nasikia ati amerudi kwa ofisi. He should go home and we are not going to allow him. A young man died in police station. He should go home. Hakuna mambo ya kunegotiate kama atarudi ama atarudi. Ni aende nyumbani na baada ya nyumbani afunguliwe mashtaka, apelekwe mahakamani. Iwapo atapatikana na makosa, basi aende akisimamia korokoroni huko Shimo la Tewa ama Kamiti, whatever he will be taken, because that is very bad. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge ũcio oigĩte egũthiĩ na mbere kũrũgama na Kenya na gũtetia ciĩko ciothe cia wagarari wa watho. Oigĩte hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 wakanyita mbaru mwena ũrĩa mũingĩ wa kũrĩa Nyali ũkamwerekeria. Allow me to serve the people of Nyali first. 2027, wewe niangalie vizuri sura yangu. Ile direction tutachukua kama watu wa Mombasa. Na hatuogopi lolote. Whether we'll have a combination of cartels against Muhammad Ali. Whether we'll have thugs against Muhammad Ali. Whether we'll have the so-called small god, the small men and women who want to be God, who want to impose leaders on us. We will face them head on. It is not about money. It is about the ideology. And we are going to face. Ndugu yangu kama unangoja 2027, omba Mungu kwanza aniponye, anipe uhai. Ikifika, nitakuambia tu. Na wewe ushaona dalili. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Madi ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tumurike ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arĩmi itũũra-inĩ rĩa gwa Gĩthaĩ kũrĩa Kĩnangobu nĩ marikĩte ũrĩmi-inĩ wa matunda marĩa matakũraga kũndũ kũrĩ heho ta kũrĩa Kĩnangobu, hamwe na matunda marĩa mararĩma nĩ ndimũ, macungwa, matunda ma thakame oro ũndũ ũmwe na mababaĩ. Nĩ ũrĩmi ũgucĩrĩirie andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩu kĩrĩa kana kũrĩa mehokaga ũrĩmi wa waru, mboga na ng'ombe cia iria. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩagomanĩte na arĩmi acio na akahũndũka na riboti ĩno ya mwĩhoko. Mwena wa gwa Gĩthaĩ wodi-inĩ ya Gĩthabai Kĩnangobu gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi gĩkoretwo gĩkĩgeria gũkũria mĩthemba ĩtiganĩte ya matunda ĩrĩa ĩtakũraga kũndũ kũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, na thutha wa matirũka maingĩ nĩ mahotete gũkũria matunda mau, ũndũ ũrĩa marerahĩra na njĩra nene. Rĩera rĩrĩa twarĩ narĩo rĩa heho rĩtitũraga, twĩna rĩera rĩigananĩirio mũno na tũgetĩkia gũkũ nĩ Kanani. Ndĩna matunda metagwo ma thakame marĩa makoretwo moyo mũno nĩmo mangagĩra gũkũ, no nĩ tũcenjetie. Nĩ tuna itunda rĩtakũraga riumaga mĩena na mĩena Kiambu kana Murang'a, rĩhũthĩirwo mũno gwĩtwo passion, na rĩrĩa tũkũgũra ndũnyũ tuonaga itunda rĩu rĩtirĩ kũngĩ rĩngĩoneka. Ndimũ yakwa ĩna matunda makĩria ma 70. Ndimũ ĩmwe. Ndĩna itunda rĩngĩ rĩtagwo rĩa mbu, no rĩonire itunda rĩrĩ Kĩmende kana Afradi kana ĩrĩa ya Gĩtithia na kũu kũngĩ, no itunda rĩrĩ rĩragĩra mũno gũkũ. Ũndũ ũcio nĩ ũrangenia. Maugĩte muoroto wao nĩ gũtheremia ũrĩmi wa matunda mau na kũgayana ũgĩ ũrĩa marĩ naguo na arĩmi aingĩ matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ maiyũkia ũrĩmi wa matunda mau handũ ha kwĩhokaga ũrĩmi wa waru arĩ cio cirĩmagwo na njĩra nene kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twĩna matunda ma plums, ĩno nĩ plums, nĩ tũrĩ ndimũ, nĩ kũrĩ macungwa, nĩ kũrĩ nginya mababaĩ me haha, mababaĩ mathaka mũno, na nĩ kũrĩ nginya ndũma. Mũgũnda no tũhandĩte nyeni, tũkahanda spinach, tũkahanda mboga. Koguo to nginya ũkorwo wĩna mũgũnda mũnene atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩhanda indo icio. Thĩinĩ wa kamũgũnda waku no ũkabange ũrĩa tũbangĩte mũgũnda ũyũ, tũkahanda matunda, mbembe, tũgathiĩ tũkurukanĩtie ũguo nĩgetha mũrĩmi wa Kĩnangobu ndakauga ndangĩona matunda. Ona kũhana ũguo nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa kwaga thoko ya matunda marĩa makoretwo magĩkũria, o ũndũ ũmwe na kwaga gũkinyĩrwo nĩ bataraitha ya thaĩrĩra, na ũguo makenda rũhonge rwa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua kũmateithĩrĩria. Harĩa hatũritũhagĩra nĩ ũhoro wa bataraitha. Bataraitha ya thirikari nĩ heanĩtwo nĩma, no twĩ gũkũ no ũthire Naivasha. Ũthiĩ Naivasha na wagaga Naivasha ũkerwo ũthiĩ Karau. Kuma haha gũthiĩ Karau nĩ ciringi 500 na ũgũrĩte bataraitha ĩyo. Ũkona nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno mwena wa bataraitha. Ũguo gũkũ twĩna matunda, twĩna marigũ, twĩna igwa, twĩna ndimũ, twĩna kĩndũ gĩtagwo macungwa, na matunda macio nĩ twagĩte thoko, tũkaga ũrĩa tũngĩona. Nĩ twakĩũria thirikari itũ ya kaunti ĩũke nĩgetha ĩkonaga mũrĩmi ũrĩa ũkuhĩrĩirie kana ũrĩa ũraruta wĩra ũcio nĩgetha tũkahota kuona kũndũ tũngĩtwara indo ici. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.